Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110, Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere menja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, nĩtũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho kana hwaĩ-inĩ kũringana na harĩa hothe ũrarũmĩrĩra wĩ Kenya na nja wa bũrũri na tũturi tuothe twa thĩ ĩno. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thengiũ nĩ gũkorwo subscribe-ĩte nĩ tondũ wĩ ũmwe wa arĩa matũrũmagĩrĩra na arĩa mendete kuona kĩrĩa tũrekĩra haha. Na wĩra witũ mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũruta, nĩ twagũthomithia, ona nĩ twakwĩrĩra maũndũ marĩa hihi matũmaga ona indo ta irathimo igoka. Na koguo rĩrĩa tũreka maũndũ ma charity, thengiũ tondũ nĩ ũparticipataga, twakũrehera kiugo ũgathikĩrĩria, na mũno makĩria ona maũndũ marĩa mothe tũkĩrehaga haha. Twakwenderia nĩ ũgũraga, twakwĩrĩra nĩ ũtũthikagĩrĩria, koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũmwe wa hunjia arĩa wendete mũno makĩria, na ndanenda kũmũrehe na nĩ matukũ maingĩ ma, no Ngai nĩ arateithirie tũragĩa na mweke wa gũcemania nake, na tũrarĩa kĩrĩko atĩ nĩ tũgũka nĩgetha tũhe andũ kiugo kĩa Ngai, na ti rita rĩmwe kana merĩ, nĩ njũĩ tũgũkorwo kwa ihinda inene mũno makĩria tũkĩruta andũ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa etĩirwo wa kũruta andũ. Na tondũ nĩ ndĩmũthikangĩrĩirie na ngamũrũmĩrĩra, kĩrĩa hunjagio nĩkĩo nyendaga. Rĩu koguo nĩkĩo twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na ndikwaria maũndũ maingĩ mũno nĩgetha nyambe ndĩmũkaribishe Reverend Mũrĩithi JCM kũrĩa county ya Nyĩrĩ, and of course kũrĩa Nyĩrĩ taũni. Rĩu tũgakorwo atĩ nĩwe tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante. Praise God. Amen. Ndiakena nĩ gũkuona. Niĩ nĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ haha. Ya no tũgacemania. Ngai ũyũ rĩ, nĩ arĩ mĩtugo yake ĩrĩ mũtu wa Ngai. Ĩĩ, twarĩ tũgakorwo twĩ haha hĩndĩ ĩno. Nĩ ndahĩka, nĩ ndageria kũhĩka no Ngai akanjĩra ca. Ĩĩ, Ihinda hĩndĩ ti ti ikinyu. nginyu. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ rĩkinyĩte. Nĩ rĩkĩtie gũkinya. And here you are. Yes. God bless you so much. Na karibu Asante sana. Asante sana. Ĩĩ, gũkũ gwĩtagwo gwa Barũthi wa Thayo TV. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ndĩ embassy. Ĩĩ, ya Kenya, gũkũ Kenya. Embassy ya bũrũri wa thayũ. Nĩ kũrĩ bũrũri wa America. Yes. Na twara mũndũ wa America. Ĩĩ. Na embassy Ũmenye no ĩkorwo ĩnyitanĩte na igũrũ tondũ ũmenye mũnene wa thayũ nĩ Ngai. Ngũkaga hau. Ĩĩ. Ĩĩ, tũkwamũra. Embassy rĩ. Ĩĩ. Embassy nĩ kĩnyũmba. Yes. Acio makoragwo thĩinĩ rĩ, Ĩĩ. metagwo consulars. Yes. Na embassy ta rĩu ya America gũkũ Kenya. Ĩĩ. Ti Kenya. Yes. Kabũrũri kau eka icio ci hau eka icio rĩ, nĩ America. Ũngĩteng'erio gũkũ ũteng'erio biũ, Ĩĩ. ũthiĩ ũrũge kũu ũkunge thĩ rĩngĩ. Ũingĩre, ndũngĩnyitwo nĩ borithi ya Kenya. Ayo America. Hau no ũrutirwo nĩ Interpol. Yes. Mandĩkaga American land in Kenya. Eh. Ĩĩ, embassy harĩa gigiri ya America. Kũu ti Kenya, nĩ America. Koguo nĩ ũratonya kũu thĩinĩ, wanathiĩ America. Wow. Tondũ nĩ representative ya America gũkũ. Na hau heho hao gatĩri kau kao. Space kau. Kau ga space. Rĩrĩa me gũkũ nĩ gabũrũri gathĩ, nĩ gathĩ ga bũrũri ũcio. Koguo ũngĩtuĩka barũthi wa thayũ, ũthamaki ũrĩa wĩtagwo thayũ, na mũthamaki wa thayũ nĩ Jesu. Reke harĩa ũrĩ mũndũ akinya ho. You don't need to die to be in heaven. Ũka studio cia barũthi. That's good. Ndikĩũĩ kana we nĩ wamenyete gatene kau tondũ niĩ ngũĩ tene mũno. He handũ ndarĩ ũhiki wa nĩ ũthoni kana nĩ ũhiki warĩ ũthoni handũ hetagwo ti kana kwarĩ either akorwo ti Kahawa West nĩ na kũndũ na gũkũ either Gĩthũngũri kana Ikinũ sometimes back. Ya mũthuri wĩho nĩ njũĩ no ngũmũririkana tũgĩthiaga na mbere. Na wahunjire ngĩũria ũyũ karũ nĩkĩ itamũĩ, ngwĩciria hau nĩho ndahotire gũgũthereria wega. Na rĩrĩa wahunjirie ngĩũria haya, okay, koguo kuma hĩndĩ ĩyo until today nĩ ndũire nyendete tũgĩe gĩikaro nawe na ũhunjie handũ ndĩ rĩu ndĩ hakuhĩ. Okay. Niĩ nĩ ngũmenyete na nĩ gĩtĩna kĩraya. Na mũndũ ũrĩa woyaga video hĩndĩ ĩyo nĩ Njamu. Nĩ Njamu. Rĩu nĩahete wĩra wa gũka kũmuoi, Kũmuoithia. tũrutaga wĩra nake. Oh. Yes. Nĩ ngoretwo ngĩbuata barũthi for a long time. Na ti gũkũgana nĩ kwaria ma. Na ingĩaria ma ngũgane rĩ, reke riri icokerere Ngai. So I know the kind of work you do and the kind of charity, wĩra wĩgiĩ gũtuga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũtugani mũnene mũno. Na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio na ngĩrirĩria tondũ nĩ ndagire ũndũ ingĩkunĩra thimo kana ũndũ ũngiunĩrwo thimo kana ũndũ ingĩgũcukĩra. Na niĩ nĩ nyendete gũikara na ndikwĩte haha nĩgetha ndĩhunjie tũkwaria maũndũ mangĩ, no nĩ ndĩriragĩria ngoro-inĩ yakwa rwĩmbo tũinaga, Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Kũrĩ ndĩriragĩria makwa ndikanamaconorithie, na tondũ ndũraconorithia maku nĩkĩo wona njĩtĩkĩrĩte gũka, tondũ nĩ ndegaga. Ĩĩ niĩ nĩ ndegaga, nĩ ndegaga mũno na ti kwĩraha, no ngorwo ndĩ very careful. Kũngĩona ngĩũka tũrĩanĩre metha-inĩ ĩmwe, njigua ndĩ mũkenu. Ĩĩ, thank you. Na nĩ ndakena mũno na Ngai arĩ ũndũ-inĩ ũyũ tondũ nĩ ũndũ ũbangĩtwo kwa ihinda o iraya ma, no we mwenyewe nĩ amenyaga rĩrĩa akenda ihinda rĩkorwo rĩakinya, nĩ tondũ he ũndũ etagĩrĩra ũkinye nĩgetha ũndũ ũcio ũngĩ warĩ ũbuate ũbuate. Koguo ũyũ ũtakinyĩte ũyũ ũngĩ ndũngĩkĩka, koguo nĩ nginyagia ũyũ wĩkĩke nĩgetha ũyũ ũngĩ ũke ũhingũrĩre ũcio ũngĩ. Tondũ ona rĩrĩa itakĩrĩ studio ngĩagĩũkira. Ta kĩnjĩre rĩu. That is it. Nĩ nginya ingĩaigire kĩgoco ngĩe studio nĩgetha ũharĩrĩrie, nĩgetha harĩrĩrie ũke. Nyoni ĩtanarekia matumbĩ yambaga gwaka gĩtara. That is it. Nyaka gĩtara ĩkamunya njoya kana ĩkonga nĩkaiga thĩinĩ, ĩkona ha kũrekia, ndĩngĩthiĩ rĩkie itumbĩ rĩera igũrũ rĩeterere kũgwa gĩtara yaka. That is it. Kĩmwana gĩtarambia kuha hiki kĩamba gũcithondeka kiumbu gĩtarambia kuhana. Koguo nĩ harĩ kĩmamo gĩthondekagwo nĩ Ngai na ũhoro ũcio ndaũtonya twahota kwambia kũhunjia tene. In fact ona tiga nĩ ũrĩa ũrakora kũndũ ta Nairobi ĩno rĩ, tiga nĩ ũrĩa ũrakora kũndũ ta Nairobi ĩno, nyũmba ici tũrakombora, korwo nĩ gĩcagi, korwo nĩ kũrũmĩrĩra ũndũire kana kũrĩa tũgĩciarĩtwo rĩ, kana mũtugo witũ, mũndũ ambaga gwaka nĩguo kwagĩrĩire, ti gũkombora, nĩgetha ũgĩthiĩ kũhoya ũhiki rĩ, wĩna hake ha gũkainũkia mũtumia. Ũmũthĩ tũramũinũkia nyũmba cia gũkombora na ti wega mũno, tũgerie kũhĩmbĩria mĩtugo itũ. Andũ matwara nginya kwa nyina. That is it. Thoguo kana tena iru ĩrĩ nyũkwa kana tena mũiru, waboca gũtinia mũrango na nja ũhinge wa thĩinĩ. Ndakwĩra. Na Ngai no egũtũteithia. Nĩguo nĩguo. Yes, maũndũ magĩthiĩ na mbere. Kũu ndakena tondũ wa barũthi wa thayũ na thĩinĩ wa studio ĩno na gũkorwo twĩna kĩmamo, a hub. Korwo nĩ maũndũ ma IT tũmĩtaga IT hub. Nĩ kĩmamo, nĩ gĩtara, nĩ tuta, it's a nursery seedbed. Na nĩ njũĩ harĩ ciugo cikuma thĩinĩ-inĩ wa ũndũ ũyũ cikaguna matũ na ngoro cia arĩa maciguaga, ti tondũ witũ, nĩ tondũ wa Ngai. Wow, amazing. Nĩguo tũgĩkũrũmĩrĩra kwa ihinda iraya na ũgĩthomithia maũndũ maingĩ mũno nginya ndĩreyũria atĩrĩ, okay, ngwĩra Reverend Mũrĩithi oke ahunjie kĩ, ndĩrarigwo mũno, no ndĩroiga ndigũkwĩra, reke we mwenyewe kĩrĩa Ngai ekuga kĩambie kĩambie arĩ kĩo. So as we go along the way nĩ tũgũkorwo tũgĩbanga, but mũthenya wa mbere ndĩroiga, tondũ nĩ tũbangĩte tũgĩtĩragia mũno rĩ, reke mũthenya wa mbere kĩrĩa Ngai ekwenda kĩhunjio kĩhunjio kĩo, na ndĩrakiuga ndigũkwĩra kĩrĩa ũkũhunjia. Ĩĩ, nĩ wekire wega nĩ kwaga kũnjĩra na no ũrahĩtĩirie o handũ. Tondũ rĩu wĩna topic nyingĩ. No No kũrigwo nyingĩ mũno. atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ĩrĩkũ njega ya kwambia? Na nĩ kũgatha Ngai na nĩ wega kũrĩ mwĩroreri witũ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ njũĩ nĩ mũkorwo mũtũtĩĩte. Na nĩ njũĩ nĩ mwendete barothi na mũkanyenda na mũgatwendera Ngai. Nĩguo. Na ona ndimenyete ngwaria ũhoro wa kĩ, koguo nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio tũgĩthiĩ na mbere, tondũ thaburi ĩkĩigĩrĩrwo riko ndimenyaga nĩkĩ kĩrĩkĩrwo. Nĩguo. Ĩkire akaigua maguta mekĩrwo kana gĩtũngũrũ, maguta magabuata kana maĩ, kana maĩ. Ndimenyaga kana nĩ ma iria, ma ngima, ndimenyaga kana nĩ ma gũtherũkia mĩtwe ĩtuĩke thubu, ndimenyaga kana nĩ ma ngima, no yona ũhoreri mũingĩ, ona ndĩgambaga ĩ mwaki-inĩ nĩgetha ĩkenie mũhagĩri. Ĩhiũhaga o ta mũtugo. Ĩhiũhaga ĩkirĩte na ĩhiũhaga ĩhoreire nĩgetha mũrugi nayo rĩ akeguna nayo. O kĩrĩa ĩrĩkĩrwo, ona ĩgĩkĩrwo maĩ matherũke mathire, yo ĩhoretwo, ĩihũrĩtwo nĩ roho wa kũhorera, nĩ ĩkiragĩrĩria mwaki. Rĩu nani hana thaburia, kĩrĩa kĩrĩkĩrwo nĩ mũthee rĩ, nĩkĩo niĩ ngwĩtĩkĩra. Koguo ndiũĩ biũ, na nĩ njaragia maũndũ maingĩ mũno, especially ũrutani wa wĩtĩkio. Nĩ ndĩ ũrutani wa gũtukania kana gũcaria harĩa tũragĩra. Ũhoro wa mũndũ kũmenya nĩ weũ na Ngai nĩ weũ. Na barũthi witũ he thĩna ũkoragwo ho, tondũ no wĩtwo nĩ Ngai, wĩra ũthiĩ ũkahunjie ũhoro wake na Ngai akwĩre ndũgũbatara gũthiĩ cukuru nĩgetha ũhunjie ũhoro wa Ngai. No rĩngĩ nĩ ũgũbatara gũthiĩ cukuru nĩgetha warĩrie andũ. To interact with God ndũgũbatara gĩthomo, no kũ interact na ndũgũbatara gĩthomo. Kũingĩkwĩra ume haha ngũtũme China, ũthiĩ ũkarĩrie mũndũ mũchaina ũmwĩre kaũndũ kana niĩ gũkwarĩria ndũgũbatara gĩchaina, no gũthiĩ kwarĩria mũchaina ũgũbatara gũthoma gĩthomo na mĩkĩre yake nĩgetha ũmwĩre. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, wĩbangĩte. Nĩbangĩte mũno. Na wĩna mabuku mothe. Na nũti. No ndũgũbatara mabuku na nũti icio ũkĩarĩrio nĩ Ngai. Wabatara ũgĩthiĩ kũdeliver. Na twakinya hau rĩ, nĩho hakira ngoria atĩrĩrĩ, na to Ngai nĩahete ũgĩ, ũhoro wĩgiĩ mũtugo witũ, na nĩ ngamwĩra hĩndĩ ĩmwe kĩrĩa gĩatũma njage kwĩta ũndũire ndĩwĩte mũtugo. Ũhoro wĩgiĩ mũtugo, ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio, ũhoro wĩgiĩ mĩkĩre ya maũndũ, mũtũrĩre wa kũrĩa twaumire, kũrĩa tũrĩ na kũrĩa tũgathiĩ thutha-inĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno, ona ũruti wa magongona. Rĩu kwanza hapo nimekoma na ti kwĩraha. Ũhoro wĩgiĩ magongona na ũthĩnjĩri na kĩ, nĩ njũĩ ndĩ sawa, no ndagĩka ici na kaũndũ gaka nĩ ngũkwĩra harĩa koima. Barũthi, ingĩkorwo ndĩ harĩa barabara nyone ngari yũkĩte, kĩndũ kĩa mbere kũmenya, ndimenyaga mwene ngari. Nĩ twambire kũhunjia. Ĩĩ, twambirie. Haiya. Twambire Weterere kũhunjia. twambie kũhunjia. Topic nĩ ĩrĩũka thutha-inĩ. Ona we no wĩhe topic. Ĩĩ. Ũngĩona ngari ĩ barabara yũkĩte, we ndũmenyaga nĩ yaũ, ndũmenyaga nũ wĩ thĩinĩ, no nĩ ũmenyaga mũthondeki. Wona ngari yũkĩte harĩa ũkamenya, "Ah, ĩyo nĩ Land Cruiser ĩrĩa ĩroimire V6 L300, LC300." Ngari ĩyo nĩ ngari ya goro mũno, ĩrenda milioni ta 30. Ngari ĩyo nĩ ya thaka, nĩ Toyota mũrutĩte ngari njerũ. BMW ndikwaria, ndiraria ngĩka adi to matikĩndĩhĩte, ndĩraria ngenjera gũkuoti ndagĩkuoti. Wona ngari ũkamenya ngari ĩyo rĩ nĩ ngari ina ĩno ĩkĩ wĩtaga ngari ina, ti mwene, nĩ mũthondeki. Kũu nĩ ũmenya ngari ĩrĩa nĩ Toyota, ndũĩ nĩ ya Reverend Mũrĩithi, no ũmenya nĩ Toyota. O ĩgĩũkaga rĩ, ũkamenya, ũkarora namba nĩ KK. Ah, ndana ngari ta mũndũ njũĩ yakinya rĩ, ũkamenya mũtungatĩri nĩ nguona tarĩ yaku. Ona nĩ Tondũ ũkũmĩrũgamia rĩu. Tondũ, tondũ nĩ ndona ngari ĩyo. Ũtanamba kũmenya mwene, wamba kũmenya mũthondeki, tondũ maũthĩ mayo monanagia mũthondeki. Kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩkorwo nĩguo gũthiaga rĩ, we mwene ũngĩonekana rĩ, ũmenyekanaga we mwene kana mũgũthondeki? No ũrũgame haha twarie na thiĩ na ndikagwete rĩtwa na njarie na thiĩ na tũkwaragia ũhoro wa ndora gũikũrũka kana kwambata kana gũthiĩ mwena, twarie ũhoro wa ndora tũrĩkie na nyinũke, andũ matigwo makiuga atĩrĩrĩ, ndakande ĩyo ĩkĩaria rĩ, nĩ iguĩkaga tarĩ na ũndũ wa Ngai. Ndigwetete Ngai handũ, tondũ mũthondeki Toyota, mũthondeki wa ngari nĩwe wonekanaga ĩtanamba kũmenyekana ũrĩa wamĩgũrire. Reke mĩtũrĩre itũ yonanagie Ngai mbere, tũtanamba kuonania atĩ njĩkaga atĩa, ndĩna mũtumia, ndĩna ciana cigana, macio mothe So matirĩ na your bata. appearance ta ngari ĩyo yonanie muondoro ũyũ. Mũthondeki wa mũndũ ũyũ rĩ, aya mahana mwathani wao. Ũyũ nĩ ara represent ũrĩa. Ah, ona tũtamenyete ũndũ ũngĩ wake, nĩ twaigua ena ka Petero nĩ onirwo na makĩrana njana ĩyo. Bana, ona yarega ĩraria o ta mwathani. Batoga eh ndimũĩ. Na ikorwo tũkinya handũ ona tũmũkanĩte na kanua maũthĩ nĩ matũcuka. Niĩ no nyende gũkinya handũ ta hau. Ũtegũtinda ũkĩra andũ mwathani ndĩ mũhonoku ma nginya ũkehĩta na kara ũgacũna tĩri. Tũkaria macio mothe. Reke tuonekane. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, ngatonya kĩrĩa gĩtũma Ngai andeithie. Ndikarie ũhoro wa maũndũ macio mothe, njarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩgĩna kĩa goro. Kĩgĩna kĩa goro. The great deposit. Kĩgĩna kĩa goro. Cuba mũndũ ũgwĩtwo barũthi na mwĩroreri witũ. Cuba ya thota itekũgweta haha ĩngĩkorwo ĩ haha kana tũgwete cia ciarĩ kuo tene tondũ ciagĩthirire cio matirĩ na thĩna wa advert tondũ matikĩrĩ ho. He cio ciĩtagwo Babito. Na Three Top. Na Three Top. Na ndĩamĩkorire Na bũrũri- ĩkuo, ĩĩ. bũrũri ĩrĩ o kuo. Ĩrĩ o kuo no ĩracera no ĩyũmagĩtie kuo. Kana ingĩ ciĩtagwo Mirinda kana Pepsi. Cuba ya Pepsi ĩtagwo cuba ya Pepsi. Na ĩngĩkĩrwo maĩ nĩ mwana athiĩ nayo cukuru ĩigagwo harĩa thutha angĩkorwo ĩkuĩte maĩ ma gũthambia. No ĩngĩhĩtia maĩ macio ĩtanekĩrwo maĩ kũrĩ hĩndĩ yarĩ na soda ya Pepsi. Ndĩngĩaigirwo harĩa thutha. Kwanja ĩna maĩ ĩkunĩkagwo na mũcakwe. No ĩna thota ĩkunĩkagwo na ndama ĩho na ĩgahihinywo ũndũ ĩtangĩitĩka. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ gĩtũmaga ĩmenyererwo. Koguo kĩndũ kĩdifainagwo kana gĩkaheo value yakĩo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakĩo. The great deposit, kĩgĩna kĩa goro. Cuba ĩyo no ĩmĩkore na maguta ma tawa. Na ĩna maguta ma tawa ndĩigagwo fridge. Na ĩna kamũcakwe. Ĩĩ na kamũcakwe. Na kena gĩko kamũcakwe. Kena nginya gĩko na ndĩngĩteo. Tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ yes no kĩrateithia ũndũ ũngĩ. No gĩtirĩ na Gĩtirĩ na value ĩhana ya gũkorwo gĩ gĩtheru. Kũigua atĩ ningĩ kĩmenyereirwo. Ĩĩ cuba no ĩrĩa na warora igũrũ yandĩkĩtwo Pepsi. Na gĩtirabatara kũigwo mbere-inĩ ya andũ hĩndĩ ĩyo. Ĩhĩ nĩ kũhithwo. Ĩkaigwo rungu kana handũ out of reach of children. Tigetha matikarĩe meteithie nĩ matikanyue megere ngero. Koguo cuba ĩigagwo harĩa ĩkũigwo nĩ tondũ wa kĩgĩna kĩrĩa gĩ thĩinĩ. No ĩkĩrwo kĩgĩna ĩtwarwo kitchen, no ĩkĩrwo ndawa ya kahũa ya Roundup ĩigwo kũndũ kũraihu na yenjerwo tĩri-inĩ na noyo. No ĩkĩrwo thota ĩigwo fridge harĩa hahehu na hacũkio mũrango. Kana ona ĩigwo mbere ya andũ ta haha metha igũrũ tũgĩthiĩ live andũ monage twĩ nayo. No ĩkorwo ĩkĩrĩtwo ndithũrũ ndĩngĩigwo haha Ndũngĩiga haha. atĩ tũthiĩ live. Ko kũrĩ andũ me haha maigagwo kũndũ no gekorerera ma niĩ nĩ ngoragwo na roho wa kũmenwo na rejection. Maita maingĩ tiwe ũmenetwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Na ũngĩkorwo nĩ ũgeragĩra kũmenwo cenjia kĩgĩna. No ũthiĩ handũ ũguo ũmenwo na uge andũ nĩmamenete mũno ũmũthĩ ndiramenya andũ mamenera kĩ. Na ũthiĩ Na ndoka- ũgeka. na ndaingĩra haha nginya ngonaga arĩa twĩ nao studio matiranyenda producer witũ ndaraigua agĩkena nĩ niĩ nyingĩ irenda kuma nja barũthi aingĩra ndĩraria akarora araigua tangĩikara harĩa mwena-inĩ arenda tũrĩkie show na ndagĩka 8 na sekendi 3 tũthenge na hĩndĩ ĩyo nginya nĩngũbrashĩte magego na ngethamba na nge spray ngarigwo nĩkĩ. Kwanja nde spray ĩrĩa itehuhagĩra. Tondũ spray ĩyo kũrĩ handũ wathiĩte he cũcũ wĩho na nĩyo yahuhĩrĩtwo ithandũkũ. Kũu ndaingĩra rĩ ndakũririkania ithandũkũ. Ti niĩ mũru nĩ kĩrĩa ndĩĩkĩrire. Handũ ha gũtinda ngiuga nĩ menetwo rĩ tũcoke babu gĩthambe ũke wone ngĩtĩkĩrĩka. Andũ aingĩ nĩ mamenagwo nĩ tondũ wa kĩgĩna kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao ti kĩa goro. The great deposit. Na nĩkĩo ndĩrenda Ngai atũteithie. Tondũ maandĩko ma Ngai nĩ mega na nĩ maragia maũndũ mega no nĩ ngwenda itanambĩrĩria kwenjera ũhoro ũyũ ngwete maandĩko ma Ngai marĩ thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ. Akorintho wa kerĩ marũa ma kerĩ ma Paulo kũrĩ kanitha wa Korintho 5:5. Second Corinthians 5:5. Nĩgetha tũmenye kĩgĩna kĩu na kaũndũ gaka Ngai andeithie ndĩkenjere na njĩra ĩgũthiĩ nginya business sacco. Ona mwĩ gũkũ studio cianyu ona mwĩ wĩra-inĩ wanyu mwĩ kambuni ĩno Ngai amũrathimĩte njega ũũ ona arĩa marahingũra makanitha ona arĩa marahika nĩgetha tũmenye ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũtũrio rĩ kumanaga na kĩ. Akorintho wa kerĩ 5:5. 5:5. Na rĩrĩ Na rĩrĩ ũrĩa watũthagathagire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe nĩ Ngai, nake nĩ atũheire roho wake atuĩke o mũtũrio waguo. Mũtũrio nĩ gĩko kĩega. Mũtũrio no ta mũgerio. Mũgerio ũminaga first fruit. First fruit nĩ deposit. Tondũ ũkĩingĩra nyũmba ũrutaga first fruit. Nĩgetha mwene agwĩtĩkĩrie gũtũra kũu. Ngĩaria ũhoro wa deposit ĩno ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, now it is God, na ũnjĩtĩkĩrie kĩhũthĩre tondũ no hũthĩra Gĩkũyũ, tondũ tũhũthĩra Gĩkũyũ. Now it is God who has made us for this very purpose and has given us the spirit as a deposit guaranteeing what is to come. Atĩrĩrĩ, nĩ Ngai watũmbire nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na agĩtwĩkĩra roho arĩ mũgerio arĩ mũtũrio nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria maũndũ marĩa magoka. Barothi, ndikwenda gũthiĩ maũndũ maritũ tũkĩaria ũhoro ũyũ, tondũ ti kĩrathi gĩa theology ndĩrathomithia. Ndĩrenda kũhunjia kĩhunjio nginya mwana wa tu egũteithĩka. Koguo ũndeithie, ũnjĩtĩkĩrie ngorwo ndĩ mũhũthũ mũno, kaũndũ kahũthũ karetwara. I love being simple. Tũgĩthiĩ kũgũra ngari, wathiĩ bengi na nĩ wathiĩ gwĩtia ngari ya asset financing ya rũni, makwĩraga ngari njerũ tũgũfinancaga 90%, ũkaruta 10%. Ngari ya second ĩtathiĩte Kenya tũkũnengeraga 60%, ũkaruta 40. Icio ũraruta 10 harĩ njerũ kana 40 harĩ ngari ĩhũthĩkĩte na nja, icio nĩcio wambaga kũruta matanakũne ici ingĩ. True, that's true. Na ũthire kũ nĩ kwaga mbia, no wero wambe ũrute kĩgĩna gĩtuĩke mũgerio wa mbere, gĩtuĩke deposit. Wĩra wa deposit nĩ gũkũhotithia kũhũthĩra kĩndũ kwa wakati o ũkĩĩbangaga kũgũra gĩ gĩothe. Acio. Roho mũtheru wa Ngai, na ndenda kwaria andũ arĩa honoku, ndingĩtĩkĩra mũndũ gwĩtwo barũthi ngorwo ndĩ mũtongu na ndirĩ kanyamũ mũhuko, atĩ hĩhĩ niĩ roho nĩ anjiganĩte na nĩguo tũtũrĩte tũinĩte Jesu nĩ ũnjiganĩte, na nĩ wega nĩ atũiganĩte, no reke ngwĩre, deposit ndĩiganaga. Deposit ndĩtũmaga ũũni kĩndũ. Deposit ĩkũheaga kanya ga gũtũmĩra kĩndũ o ũkĩrĩhaga installment nginya gĩgatuĩka gĩaku. Hĩndĩ ĩrĩa twetirwo nĩ Ngai na tũkĩhonokio, twaheirwo Roho Mũtheru e deposit nĩgetha tũtuĩke a Ngai, tondũ nĩarĩha deposit. No roho ũcio twaheirwo deposit rĩ, tũtiakinyire mũico, o mweri o mweri harĩ kĩndũ atũkagĩrĩra. Koguo ndwaiganirie deposit ndĩarĩ ya gũkũigana. Ndũkanaheo Roho Mũtheru akũigane atĩ rĩu niĩ haha nginyĩte ndingĩenda makari ma gũkũ thĩ, roho nĩ anjiganĩte, ndaheo roho nĩ Ngai nĩ ngaheo muoyo twakinya igũrũ. Ĩhĩ, roho ndaikaraga wareti, roho aikaraga ngoro, mbia cikaraga wareti. Koguo ũngĩhuria mbia wareti, roho ndangĩrara nja. Ndĩraria ũguo nĩgetha thengie mentality ya arĩa twanahonoka na tũgĩtĩkia. Ndĩrathire handũ tũrathiĩte oro ũguo na tũrakorwo twĩna kamsafara, tũthiĩ na kamsafara kau rĩ, Ngai aratũrathima. Tũrakorwo tũkoragwo na indo cia road store na tũkĩheanaga igĩna. Arĩa tũrathire kũhe indo icio ciothe rĩ, andũ nĩ bani na ndĩrenda kũmũteithia nĩgetha mũtikae kũhĩngwo nĩ andũ eroreri aitũ. Andũ mathiaga ũkanyita hĩndĩ barũthi ũgateithia mũndũ na no gĩteithia andũ gwaka, hena mũndũ wenda gũteithia mwake nyũmba, ũgathiĩ mũgateithia andũ, ũgathiĩ live, wathiĩ live andũ ũkaiga atĩrĩrĩ, wakĩyamba nĩkĩ waheana ko tangĩheana hitho-inĩ, guoko kwa ũrĩo gũtikone ũrĩa kwa motho kũreka, na nĩ makahagio na maandĩko na ũkoneka tarĩ guo wega. Rũciũ rĩ, ũgecia kũhana ũguo tondũ niĩ ndũraga tondũ nĩheanaga rĩngĩ hitho-inĩ. Ndaheana hitho-inĩ ndĩrenda mũge atĩrĩrĩ, nake ũcio reverend rĩ, nĩkĩ arĩa aheana tũkona o arĩa maraiga ndũkaheane ũkĩonagwo, no maroria waheana hitho-inĩ tũkamenya naki. So there is an imbalance. Tũngĩmenya atĩ wĩ mũheani. Tũngĩmenya atĩ wĩ mũheani, mũndũ ũyũ nĩ ngamu na hĩndĩ ĩyo ũheanĩte ikenda gũthira. Koguo waheanĩra maitho-inĩ nĩ wahĩtia, waheanĩra hitho-inĩ nĩ wahĩtia. Nĩkĩo tũthiaga maitho-inĩ nĩgetha andũ mone merute na ithuĩ. Ona Jesu marĩa ekire nĩ eraga mũndũ thiĩ wĩyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Kwĩyonania, that show, ti show off, nĩ kũruta ũira kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ? Nĩgetha deposit ĩyo no twekĩrwo nĩ Ngai ndĩgakinye hau. Ndĩ barabara ndĩna mũcabara wakwa ngĩthiĩ ndiconokaga mũno. Mbere ndĩretigagĩra ndikoneke ta ndĩretĩĩa, ta ndacenjirie ndagĩa na kanitha. Rĩu ndĩrathiĩ naguo biũ, na ndathiĩ naguo biũ andũ makanyona. Mũndũ uma nyũmba e mũhũtu ona mũcabara agoka tũkamũhe irio. Korwo nĩ twĩhithire ndangĩteithĩkire. That is it. That is it. Ko twagĩthiĩ nja tũkonekana nĩkĩ? Nĩ tondũ twahonoka rĩ, roho arĩ deposit no ndarĩ kila kitu. Nĩ ngwenda Ngai atũteithie tũkinye handũ kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo rĩrĩa wamenyire Ngai, ũmenyage kicho ni kionjo, mengine makuu yanakuja. Ĩyo no introduction. Roho waheo nĩ Ngai wahonoka nĩ nona tũrĩ gũkũ Ngai akũrathimĩte. Gĩkĩ gĩothe wĩnakĩo, kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo thaa ici, ngari wĩ nayo, nyũmba wĩ nayo, studio wĩ nayo, brand wĩ nayo, ta imagine ono deposit. Na reke ngũkenie, Ngai nĩwe watwĩra, ti andũ, nĩ Ngai, atĩ ndamũhe Roho Mũtheru, ĩyo nĩ deposit. Deposit warĩkia kũrĩha nĩ yumagaragio nĩ installment cia o mweri, na installment irutagwo nĩ mũruti wa deposit. Ko Ngai akũhe Roho Mũtheru, o mweri nĩ arĩkuongagĩrĩra roho, o mweri nĩ arĩkuongagĩrĩra rent, o mweri nĩ arĩkuongagĩrĩra mbia. Wakinya hĩndĩ waigua nyũmba nĩ ĩkũhingwo, agakũrĩhithia. Wakinya hĩndĩ waigua ndora nĩ ĩgĩire goro, agagũteithia kuona mbia handũ hangĩ. Wakinya handũ hararutaga wĩra haritũha, Ngai agũteithia handũ hangĩ, tondũ Ngai witũ ndatũheire roho akĩrĩkia na ithuĩ. Now problem ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho nĩ problem ĩno, na nĩyo ngwenda kwaria o ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahikania, athiaga kwa mũirĩtu, akanengerwo mũirĩtu ambĩte kũneana mwatĩ, harika, nĩ kũrĩ ciĩtagwo cia mĩruru na ithĩgĩ. Nĩ kũhanda handa ithĩgĩ. Kũhanda ithĩgĩ nĩ kũruta deposit. Yeah, sure. Na ũke ngwĩre ngũkenie na arĩa matakorwo mena, arĩa maugaga atĩ niĩ Ngai angĩndathima, rĩrĩa Ngai akandathima niĩ ngĩe mbia nyingĩ ta ngavana wĩho ũrarĩ Nairobi mbere ũrarĩ na mbia nyingĩ, Ngai anginyia ta hau nĩ gakorwo ndĩ mũndũ mũtugani mũno. Niĩ korwo nĩ niĩ korwo ndĩ mũndũ ta barũthi ma Ingĩteithagia. Niĩ no ndeithie mũno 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 nginya gĩcagi gitũ. Reke ngwĩre, ndũgũbatara kũgĩa na indo nyingĩ ũteithie andũ arĩa angĩ. Icio nini wĩ nacio nĩcio baba endaga kũhũthĩra, na akorwo kaheana ciaingĩha, ũcio no mwĩonanio. Njĩrĩte kwĩra mũndũ ũngĩ, ũngĩgathiĩ handũ ũkore thoko mũtumia na nĩ kũ kabici egũkeragĩrwo na nĩrenda kũmũteithia, ndũrĩ na mbia, wĩna 100 kana 50, ũthiĩ hau thoko ĩyo, ũngĩmũnengera 50 nĩ ũkũigua ta ciĩ nini. Thiĩ hau thoko ĩyo wĩna 50 ĩyo, ũgũre iembe kana ikondo rĩa 10 bob angĩkorwo nĩ kũrĩ, kana itũngũrũ igĩrĩ kana kĩmwe gĩa 10 bob. Ici ingĩ ciatigara rĩ, wĩre mũkũrũ ũcio wĩ hau atĩrĩrĩ, mathĩ ĩ cũcũ ĩ na tondũ wanjĩtĩkĩria ngũre o ũgĩkeragĩrwo, wareka ngũre, ndakũhetũka change ĩyo, ke ngũrĩhĩre kabici ĩyo ũkeragĩrwo, wambĩta change kana nĩ ciringi 40, ndekwĩharĩrĩirie. Mũtumia ũcio hwainĩ akĩrĩa capa nĩ arĩraga Ngai, ndomire na gũciara na ndirĩ ndarĩa gĩa ciana ciakwa, ndarĩa kĩa mũgeni. Akwĩre nĩ thengiũ. Thengiũ ĩyo werwo nĩ akaunti ya tha wahingũra na ndũgakua ũtacokeirio. Rĩu kĩrĩa Ngai egwĩka, ekũreka ũgakinya mĩaka ta ya mũtumia ũcio, nĩgetha nawe umwo na barabara wĩna ngari yaku V8, mũndũ akũihũrie maguta, nĩgetha ũrĩhwo kĩrĩa wanete mũndũ mũkũrũ. Nĩ tondũ mbegũ ĩhana magetha. Ũngĩenda gũtũra mũno, teithia andũ akũrũ, nĩgetha ũgakinya ũgũkũra nawe ũteithio, nĩgetha Ngai akũrĩhe thirĩ. Na ndika hau nĩho heragwo atĩrĩrĩ, wega ũrĩhagwo na wega. Yes, wega nĩ deposit. Wega nĩ ũririkanaga. Nĩ ũririkanaga. Na niĩ nĩ njĩraga andũ maita maingĩ, ũngĩkorwo kĩrĩa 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 wendaga he mũndũ ũngĩ kuma kwĩ Ngai kana kuma kwĩ mũndũ ũngĩ, gĩkĩre mũndũ ũngĩ. Na barũthi, kĩrĩa tũma tũkorwo na thĩna rĩ, tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, na andũ aingĩ nĩ mekuga haha atĩ niĩ nĩ ndeithagia andũ na gũtirĩ mũndũ ũndeithagia. Ndamũthiĩrĩire ũthoni, ndanjũkĩire. Ndamũthĩrĩirie ũhiki, ndokire wakwa ena thĩna, mahũragĩra thimũ kwanja ndũĩte ndĩmarĩhĩire nyũmba, marũa maitũ, ariũ a maitũ, a my mother, cousins, andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, andũ a gĩkundi marĩa ndarĩ na mbia ma twanyuaga mbia gũgakĩa gũgathera, twanyuaga mbia na ngarĩha rumu, ngamarĩhĩra. Rĩrĩa ndakinyire handũ ngĩbutwo wĩra, andũ matianjũkĩire. Andũ nĩ oru? Andũ ti oru, ũcio nĩ watho wa Ngai. Barũthi, mũndũ wothe na ngũrakarie kana ngũkenie, mũndũ wothe wanateithia, barũthi, ndombĩtwo agagũteithia. Angĩkorwo wanakorwo na gakari gaku, Oh, ti thirĩ. Ti thirĩ. Ũrĩhaga deposit kwĩ mũndũ ũyũ, ũnengererio nĩ ũngĩ. Tũgũraga ngari Toyota Kenya, tũkarĩha insurance kwa insurance, ti ene ngari, ti mami, ti cũcũ, ti guka, ti maguta manyenderia. Mũgeni tu akarũgama hau na ngari nginya tarakũra tũthi kwĩ insurance, na nginya ngari ti ya mamu wao, ngamũnengera mbia kĩgĩna kĩigana ũna, na tiwe mwendia wa ngari na ti witũ. Ona ndekũĩ nĩ ũkũgũra. Ona ndekũĩ nĩ ũkũgũra, na ũhĩtie ũrĩa ekũmũnengera nĩ ta ndoco ũrato, nĩ ta Kaisari no amũnengera icio wa deposit handũ hangĩ, tiwe mwendia, tiwe wendagia maguta, nĩgetha ĩngĩkahĩtia ĩringwo, mũkwenderia ndagakũnengera njerũ, no ũrĩa wanĩire kagĩna na nginya agakwĩra gĩa nginya insurance magũtuaga mũkora magĩkwĩraga. Nginya wakĩra sticker, sticker ya ngoma biũ. Sticker demonic. Na ndamĩta demonic with a light touch. Tondũ yandĩkagwo atĩrĩrĩ. In case of an accident, don't admit liability. Atĩ ũcomoke ũguo, wone mũndũ barabara, ũringe, werwo nĩwe uge ti niĩ. Never admit. Ndũkanetikiri. Ĩĩ, hit and run. Ĩĩ. Ko Ngai ahana ũguo, tũngĩrĩ njangiri. Atĩ ũngĩkahĩtia ũthiĩ ũgĩe ũgĩe na mũhiki, mũgĩe mwana nginya akũhane, ũkoiga tiwe. Ta cagi. Cagi atĩrĩ, found me on the counter, wasn't me. Atĩ nginya nĩ akorirwo e igũrũ rĩa na tiwe. Ona ndiarĩ na nguo no ti niĩ. Akarega biũ. Ũcio nĩ mũndũ mũũru ekwenda kũmenwo. Ekwenda kũmenwo na ndibota ũcokio kwao. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũruta kĩgĩna, nĩ gĩkũ exonerataga, nĩ gĩkũrutagĩra blame gĩgakwehereria. Tondũ wanyita kĩgĩna gĩtagwo deposit, tondũ insurance ĩkoĩka deposit kanini. Wamanengera 80,000 nĩ ũndũ wa ngari ya mirioni 2. Ngari ĩyo ũngĩhĩtia ũthiĩ barabara, ũgĩthiĩ kũ overtake ũringe mũndũ ũrage gĩcicio kĩa haha mbere kĩothe kĩa 35,000. Kana ngari ĩyo ĩkinye haha barabara ĩhũrwo nĩ turera ĩhihinywo ĩthire ĩ njerũ. Makwĩra atĩ ndũgetĩkĩre nĩwe na ũtwehere tũkũnengere njerũ. Niĩ ndirona mũndũ ũhana ũguo. Mũndũ ũhana ũguo no Ngai. Ngai nĩwe wanyitire mehia maitũ, waganu witũ, akĩwoya akĩũtua nĩ wake. Rĩrĩa Akĩhagũtũtuĩra naguo. Akĩgĩra mũriũ e deposit. Nĩkĩo twaga Roho Mũtheru nĩ deposit. Akuithia mũriũ. Akĩkuithia mũriũ. Koguo hĩndĩ ciothe ũthiaga o hau ũkames, Ngai aramũria ũkoma thĩ. Akamũhe 6 of the best. Na tiwe wahĩtia. Ndĩrenda gũkuonia wendo na mwago ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩgetha we ũtũraga wĩ mũrakaru, ũmenyage nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa goro gĩ thĩinĩ waku, gĩtũmaga Ngai aremwo nĩ gũkũhũra iboko, ahũre mũriũ. Ũngĩciria ũguo rĩ, ndũngĩĩruta muoyo tondũ gwĩ kũndũ wendetwo. Koguo hakandĩkwo sticker, in case of an accident, don't admit liability. Ũngĩkorwo ũthiĩte na ngari ĩyo, ĩkore mwana barabara, kana mũndũ wĩna wheelchair, ũhetũke nake, ona gũkũrĩa ombũkĩte marĩ ira, athiĩ aharagane. Kĩrĩa ũgwĩka we, no kuoya thimũ, ũkahũrĩra mũndũ ũrĩa warĩire kagĩna. Na ndĩraria ũhoro wa mbia. Atĩ rĩu thaa ici wambie atĩ wone ta nĩ mbia ndĩraria ũhoro wacio kwa njithĩti. Nĩ ũhoro wa tithe na sacrifice. Ndĩraria ũhoro ũcio, ndĩroiga atĩ ona ciugo ici ndĩraria, nĩ kĩgĩna ndĩrekĩra thĩinĩ waku. Kĩgĩna to mbeca, nginya time ĩrĩa tũhorete gũkorwo twĩ haha, tũrĩ kĩgĩna harĩ we. We gũtũthikĩrĩria, we gũ subscribe, we kuoya nyamũ ĩyo link ũtũmĩre mũndũ ũngĩ, nĩgetha ũguo ũraigua nake akaigue. Watuĩka kĩgĩna he mũndũ ũcio. Maũndũ marĩa ngwaria ũmũthĩ mangĩgagũkora, Ngai nĩ akamakũma na ndũkanetĩkĩre liability, nĩ tondũ he kĩgĩna gĩaku wa invest kana ũkĩhotha thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ. Rĩu wagĩthiĩ mũndũ athiĩ kũracia, watarĩrwo indo, woyaga ũkaneana. Waneana, reke ngũkenie, my brother, ngũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kũracia, ũngĩhĩtia wĩrwo mũtarĩrwo, na gũtaragwo kĩmbũri, ti kĩmbia. No cingĩgĩkorwo atĩ ituĩke mbũri rĩ, mwone kairĩtu kau karagũrwo karoka 200,000 rĩ, kana ci 100,000 kana ki, kana ũtare mbũri 100 rĩ, mũngĩkorwo mwĩ nacio rĩ, mũtiĩtĩkĩrĩtio kũneana ciothe. Nĩ waganu mũnene mũno gwĩtia rũracio na mũrũneane ruothe. Na nĩ ndĩrenda kũruta andũ aya ũguo, mũngĩthiĩ mũtarĩrwo, mwĩrwo gĩkinyĩte handũ hana, na mũkakaherwo. Ona mwĩ nacio. Ona thanju ciunangwo. Na gũtuĩke nĩ thanju cigana ũna. Mwĩ nacio, mũtiagĩrĩirwo nĩ kũruta. Ndĩitare kĩmbia to mbia no ithimĩke. Ũgĩkorwo cioka 100,000, na mwĩna 400,000 ona mwete woro-inĩ. Mũtikanambie kuga atĩ ĩhĩ, mbũri ĩherĩtwo ndĩthĩnjagĩrwo ũndũ ũngĩ. Mũngĩrĩa ici nĩ cikũmũrĩa, mũtikae kũineana ci ciothe. Kaba mũciunange ituĩke kĩndũ kĩngĩ. Mũneane nini hanini, nĩgetha mũmuonie mũirĩtu wanyu ena goro mũno. Tũtingĩ afford. Na nĩ ndigagwo nĩ kĩĩ tondũ rĩrĩ, ona itonga iria ciĩtagwo nĩ itonga, Ona mwĩ- ciathiĩ kũruta itirĩkagia. Ndũngĩrĩkia. Ũngĩetia ũrĩkie, mũramuonia nĩ shadow, nĩ mwetia nini, which means mũirĩtu wanyu nĩ wa raithi. Mũmonagia niĩ gwitũ, nĩ mbarĩ ya raici, tũthiĩte kwa raici, na tũkwenda kũhikia mũirĩtu wanyu, na nĩ arema. Atĩ goro, nginya andũ makiumaga nja, nginya matinda hau nja. Atĩ mũratio 3,000 harĩa ngĩti-inĩ, na Mũkamũcokeria. arĩa maretio nĩ itonga. Warathiĩ itina na Lexus. Wala makĩng'ung'uana, rĩu maretio ithatũ ciake. Mũndũ wa Ngai ma, tũcoka twĩke atĩa? Nginya mũkahũra tũthimũ twa wara ujanja. Mũndũ wa Ngai, no tũkwamũre handũ tondũ rĩu gũkũ nĩ kũmire biũ. Gakĩire goro. Nginya mwaikara hau ngĩti-inĩ, mũgacoka mũgatĩrĩ tuone ĩmwe na matano. Na hĩndĩ ĩyo mĩhuko ciohetwo na ndio ndio. Igana ngũgũ ikũmi, 100 ndio ndio ikaigwo hau. Ikoho 100 gĩcunjĩ ndio ndio ikaigwo hau. Ũngĩirora hau no ũgĩe nĩ mĩhandarati. No nĩ mihadarati mbia nginya cina macu. Mbia ingĩruta ũira. Yeah, sure. Mbia ihana cita cihonoku ipangĩtwo ngari ya gatagatĩ rĩ, no cirũgame cina thuti na hips, mbia mbeca cina hips, yani kahĩba kena hips, no akwĩre mwathani agoco. Mbia cingĩkwĩra akumio Ngai, mbia cingĩambia kũina mwathiĩ kũ agendi mũthiĩte ũthoni. Mbia cingiuga athuri thai, yani mbeca cingĩaria na hĩndĩ ĩyo mwetio ithatũ mwamba kwaga. Nĩgetha Mwamba rĩrĩ kũrorana. Nĩgetha rĩrĩ kũremwo nĩ kũrĩha rĩmwe rĩ, nĩ kuonagia arĩa atĩrĩrĩ, nĩ twaremwo, nĩ mwatũkĩria hinya, no tũkinyire hĩndĩ tũgacoka rĩngĩ. Gĩtũmi kĩa Ngai gũtũnengera roho as a deposit, nĩgetha atũnie atĩ mũrĩ a goro, ona ndĩ Ngai no ndĩmũneire kĩenyũ ngoka rũciũ, which means nĩ mũki ũtatĩra, nĩ mũracio ũmwe ũtatĩra. Nĩguo gĩkũyũ Ngai atũhe kiugaga. nĩgetha tũne atĩrĩrĩ, ona rũciũ nĩ agoka. Ũngĩhoya Ngai akũhe nyũmba, ambe akũhe ya gũkombora, kenaga tondũ ndanahe kĩrĩa ndamwĩtĩtie, no agoka. Ndũkanakene mwĩroreri wakwa nĩ Ngai kũrĩha cash, kenaga nĩ Ngai kũrĩha deposit, tondũ deposit yumaragio na installment. Na mũrĩhi wa, oh my God, ũyũ nĩ ũguũrio, na mũrĩhi wa deposit angĩtĩrĩria mĩeri 3 nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtahwo. Agĩte kũrĩha. Ona ũngĩthiĩ kwene, ũkorwo wĩna mũka wene, mwarĩ wene wahikirie na mũkĩambĩrĩria kunana, na ndũrĩ wakinya hĩndĩ ũkarĩkĩrĩria ũkoinanga na ũgatinia kĩande na ũkoinanga mĩtĩ ĩrĩa yunangagwo, mũkarĩkĩrĩria harĩa mũgatiriha na gũtiriha kũu. Ũngĩthiĩ kũra atumia arĩa matuĩka atĩ nĩ marĩkire kũracĩrio, woi wakwa angĩhĩtia ateo ona ndangĩona gwa kũhika, nĩ kĩheti kĩho fulani, very old age. Ũcio nĩwe tuga atĩ nĩ arema, atĩ rĩu twarĩkĩrĩria, nĩgetha rĩrĩ ũmenye ndũngĩmũte. No gĩtũmi kĩa ũguo rĩ, nĩ tondũ kũrĩha kahora kahora gũtũmaga mũthondeke ndũgũ, tondũ wĩtuaga ngombo ya mũndũ ũrĩa, tondũ ndũrĩkĩtie kũmũrĩha. Ngai atũnengereire indo kahora kahora nĩgetha ahane te ngombo itũ, nĩ tondũ nĩ agoka. Ndũkanakene nĩ kũrathimwo rita rĩmwe, tondũ warathimwo rita rĩmwe nĩ mwaimanwo na Ngai. Atĩrĩrĩ, nona ngari wathiĩ bengi rĩ, na ndikũgweta bengi ona ĩrĩkũ rĩ, ngari tũhũthĩre nĩ ya mirioni 4 rĩ, ũgathiĩ ũkamanengera ciringi mirioni 1, ũgatigia thirĩ wa mirioni 3, ũrĩhe na mĩaka 2 o mweri ciringi 150,000. Kwaneana mirioni 1 na 150,000 o mweri for 2 or 3 years. Hĩndĩ ĩyo waneana mirioni 1 rĩ, ũrekaga ũinũke, no thikĩrĩrie, ũrekaga ũinũke na ngari ya mirioni 4. Koguo warekwo ũthiĩ na kĩndũ ũtangĩ afford nĩ kũrĩha deposit. Ngai nĩ atũmaga tũ afford indo itarĩ citũ nĩ tondũ wa deposit. Nĩkĩo ũthiĩ ũkaraciria mũtumia kĩenyũ, ũkainũka nake e wothe. Ũgĩkora kanda ũtukũ ũcio wa kũracia, yainũka na mũhiki, no ĩmũgaragarie gũkie, ona magũkĩra rũciũ thaa 8, no uge nĩ arĩkirie kũracia. Na deposit. Mwana wene, wagariũra gwakĩa, na nĩ deposit. Deposit nĩ kũhea hinya wa kũ-enjoy kĩndũ 100% ũtahotete kũ afford. Ũcio nĩguo bata wa mbere wa deposit. Koguo roho mũtheru rĩ, twaheirwo as a deposit, nĩgetha rĩrĩ, nĩ ma nĩ tũrĩ mehia maingĩ, no tondũ hena kĩndũ twaheirwo nĩ roho mũtheru rĩ, tũkamũhũthagĩra tarĩ witũ, ta twamũrĩhĩire e wothe, ona okorwo arĩhĩirwo gacunjĩ, ona okorwo arĩhĩirwo deposit. Nĩkĩo ona tũkĩrũgama twĩna mahĩtia na mawaganu maitũ, tũkarũgama mbere ya andũ tũkoiga Jesu nĩ Ngai, na tũkahunjia andũ makahona. Karigwo nĩ rĩu andũ acio rĩ, na nĩ njũĩ gaskando ararĩ nako rĩ, ahunjagia nĩkĩ andũ makahona? Nĩ tondũ ndegũbatara gũkorwo wĩ mũhonoku 100%. Ka deposit karĩa nĩ kaiganĩte ahũthĩre ngari tarĩ yake. Na arĩa ũrahũthĩra roho mũtheru oro ũguo, ũmenyere nĩ deposit, no ũtũmĩre auctioneer. Ũngĩkinya hĩndĩ umwo kwa Ngai na ũtuĩke ndũrĩka barabara, ĩĩ ndĩna roho mũtheru, nĩ ndambire rĩu ndĩ niĩ, ndambia haha ndĩina rwĩmbo rũmwe ndatuĩka hiti, ndatuĩka hiti rĩu. Harĩ mũthenya ũrĩconoka. Ndarĩ mũhoreri, ngĩina rũmwe tu, deposit, o rũmwe tu. Ndarĩ mũndũ mũhoreri, ngĩũka gwa barũthi. Ngĩrĩkia show ĩno andũ mamĩona, magũrũke thĩ yothe. Kuma hau nĩ ndahiti, YouTube citũ ciagĩra, nĩ ndatonga, tũbia tũnini tu. Kuma haha, ndirona andũ atarĩ andũ. Ona ngĩingĩra haha, ngeraga metha igũrũ. Ĩĩ no nyingĩre gũkũ ndĩ mũru mũno tondũ ndĩna anointing. Nginya producer ndamwona, agĩthiĩ kũnjĩra, Reverend, ngama receive, ndoreka nĩ ekũgwa. Nyendie guo na ũgũrũki mũnene mũno. Reke ngwĩre, nĩ ma nĩ warekire ũgĩe na maguta na magĩtĩo, ona inyuĩ atungatĩri mwĩ haha, na inyuĩ itonga mwĩ haha, no mũririkanage indo icio mwĩ nacio, mũihũthagĩra mũtarĩhĩte 100%, tondũ nĩ Ngai wamũcaĩire na ũndũ wa deposit. Mũkenagĩre na mũririkanage mũndũ wĩna deposit no atahwo. Ngari ya bengi wamanengera gĩcunjĩ kĩa deposit, makũnengera ũinũke nayo, mamĩkaga sure o mweri nĩ ũrĩhaga 150,000. Ũngĩtĩrĩria ũmwe hatirĩ thĩna, ũngĩtĩrĩria ĩrĩ nĩ wambia gũtũmĩra message na kĩ gĩothe. Kuma hau nĩ ĩgĩragwo nĩ third party, ti mwene ngari wĩigĩraga. Nĩ third party. Ngai rĩrĩa akũnengera ngoro yake na akũnengera ũtonga na ũtungata, ũngĩhĩtia ũmes ti Ngai ũgĩraga, tondũ nĩ arĩ tha. Kũneanaga gwa caitani. Caitani nĩ auctioneer, caitani nĩ auctioneer. Nokaga na business njũru na tiwe mũneani. Ũgathiĩ kuga, "Ĩ, ngoma ndahetwo nĩ Ngai, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ maithori." Akwĩra horera, ũcio wakũneire nĩwe mwene marũa maya. Na nĩ auctioneer. Ndarĩ tha. Oka nginya na fee yake. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nginya nĩ arĩ marũa meho mahana ngoma metagwo distress, atĩ akũrehera marũa agũtange ũkue. Niĩ ndanagera ũndũ ta ũcio. Nĩkĩo ndĩrarigwo atĩ- Ndanagera ũndũ ta Nĩkĩĩ ũcio. maroima na thĩinĩ Maraima tarĩ wega? gĩthũku. Ndanakora na ũndũ ta ũcio ma ngagwo ndĩna kawĩra njigĩte handũ thĩka gakaritũha, ngaremwo nĩ kũrĩha nginya rent ya nyũmba, nganeanwo kũrĩ auctioneer. Mandehera marũa atĩ ma 14 days distress letter. Na we distress nĩ gĩthĩna, nĩ ta kũrwara, nĩ ta cancer stage 4 na ndũrakua. Yani ũthiaga ũiguaga ndayambia kũnegena, ũgateng'era kanyũmba keho ka meciria, wathiĩ ũkaga kĩndũ ũngĩohora, waikara hau thĩ, ũgokĩra wa flash, ũkoima, andũ matikarigwo nĩkĩ ũgĩkaga tondũ ũra flash na nĩ woima na gũtirĩ na no gĩtheru. Nginya nguo weka ũtana flash. Mũndũ akaikara inya meciria kuma kunyua drugs, tondũ waingĩra kĩrĩa gĩtheru rĩu ũkambia wĩ flashithia wa flash, waima nja rĩ, ũgĩthiĩ kuma nja gĩkĩ gĩũkĩte, ũkahũndũka, ũgacoka waikara thĩ rĩ, ngasi ĩkoima, yani ũkaheo distress mũthenya no tukũ. Ona wakoma Distress, ndũngĩona harĩa toro. Ũrĩguthũkĩra ũguo ũkaririkana. Ndũrĩ mũtahe no wĩ mume thayũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ he kĩndũ kĩene waneirwo na ndwarĩhire, ũkĩne ũgĩtĩrĩria mĩeri igana ũna. Reke ngwĩre, mũthenya ũrĩa ũkarahũka ũguo wone mathaa nĩ mathire, ndikwamba kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũreka ndare hwaĩ na ndĩ wahĩngwo nĩ kaũndũ kanini. O tondũ mũhiki mwĩ ndũgũ nĩ wamwandĩkire message ya kũmburutiki, ũkĩra ũrakarĩte nginya Ngai ndũkũmũcokeria ngatho, ndũkamake. Kũhoya nĩ kũrĩha installment. Rĩrĩa ũkambaka nĩ kũhoya, ndĩrakwĩra no ũgatũmĩrwo caitani, ndarakũraga no nĩ akagĩra thayũ akũhe distress na no ũtinde na nuksi ũndũ ũngĩgũrũka. So bengi ĩno rĩ, ngari ĩno rĩ, ĩndiarĩha. Ũngĩthiĩ gũsearch thĩinĩ wa online, ngari ĩyo yandĩkagwo nĩ joint na ah, ti joint by the way, ndarikana ndĩrĩkwo joint, yandĩkagwo nĩ ya bengi. Niĩ ta maka ngari ndagũrĩte ngari na rũni, na ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rũni rĩ, ndigĩtie kĩndũ ta mĩeri 2 rĩ, rũni rwakwa, rũni rũthiraga na mĩaka, rwarĩ rwa 4 years. Ngĩthiĩ kũrĩkia mwaka wa kana rĩ, harĩa wathiragĩra September rĩ, ngĩkorwo nĩ ũndũ wa maũndũ nĩ ndahoete kĩndũ gĩtagwo moratorium, heo ta mĩeri 6 rĩ, hĩndĩ ya COVID ĩ, itekũrĩha, ndigatahwo ngari na ndirarĩha. Nĩ ndĩkũrĩa moratorium nginya kwa Ngai, nĩ kũrĩ moratorium, nĩ kũrĩ moratorium kwa Ngai. He nyamũ njiguaga nginya atĩ nĩ ũthiaga kũgũra rũni rwaku. Ĩĩ, no ũrũgũre. Rũkagũrwo nĩ bengi ĩngĩ. Rĩrĩa tũkinya ũhoro wa fasting rĩ, fasting nĩ gakora kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ karura, ũkehinga, ũkĩinũka mwana ũrĩa ũrahoyagĩra nĩ akuire kana nyũmba nĩ hinge umĩte kũhoya. Fasting, tũrĩ kinya hĩndĩ ya fasting ngwĩre. Rĩu rĩ, ngari ĩno ndikae kuma nja ya kaũndũ ka ngwenda kuga rĩ, ngari ĩno bengi makũnengera rĩ, warĩha kĩenyũ 10%, wainũka nayo wĩ barabara, no wendie guoya tarĩ yaku. Nowe nowe ũĩ ti yaku, no kũrĩha ũrĩte gĩcunjĩ. Na ũrĩthiaga tarĩ yaku, ĩgagũkua tarĩ yaku, ĩgakua mũkaguo, ĩgakua ciana, ĩgathiĩ ministry tarĩ yaku, no nĩ ene na mwene ndandĩkaga rĩtwa rĩake. Ngai akũhe kĩrathimo no ũtũtice. Ta rĩu ona nginya studio no tondũ nĩ thaka mũno, ndirĩ na maũndũ ta maya ndũ niĩ ndũngĩndica rĩu no rũni rwa mzai no na ndikĩhunjia kĩhunjio kĩu ndĩrathiĩ hunjagia wega. Ti pastor wahunjirie kũndũ ingĩhĩtia ndĩtĩye. Na reke ngwĩre, Ngai Ngai nĩagĩraga, Ngai Ngai nĩagĩraga. Niĩ ndĩmũtahe kĩhunjio. Mugaga nĩ hunjagia, niĩ ndatahirwo kĩhunjio. Andũ mahũrire rũhĩ twĩna gũkũ Mũrang'a ngĩhunjia, makahũrĩra rũhĩ, makĩhũrĩra na njĩra itarĩ ndaigua. Ndagire kũrega rĩ, ngĩigua aca, icio hĩ icio thurutia ndigũite, ndonganirie ciothe hĩ nginya ngĩmera thank you. Reverend watũrathima, ngĩkĩra thank you. Ni reverend ta makwa nĩ ta Ngai, nĩ niĩ, nĩ niĩ ngĩoya riri wa Ngai. Ndĩrakwĩra, Tuesday ĩno ĩngĩ ndarũgamire mbere ya athuri na atumia, ngĩmarora, ngĩaga wa kuga. Kĩhunjio gĩkĩ kue nĩ mzai, ngamera Ngai nĩ mũtungu, makandora magatheka, na Ngai no agũtongie, makaigua tarĩ mbwe ĩrarĩigua. Ngai no agere kũhunjio, ndũngĩhũra gĩthũri na ngari ya rũni. Bengi rĩ, Hĩndĩ ĩyo nderirwo atĩ nĩ ndigĩtie mĩeri igana ũna after 4 years, nĩ tondũ he handũ itarĩhĩte, ngĩongererwo time rĩ na dollars na kĩ, ngĩrwo nyongere time ya restructuring ya loan, nyongere mĩeri 3 rĩ. Ndarĩkia mĩeri mĩaka 4 ya kũrĩha ngari, no ndongererwo mĩeri ĩngĩ 3 tondũ wa restructuring. Nĩ ndahetwo statement ya kũ restructure loan mĩeri ĩyo 3 rĩ, na tondũ ngari wanina mwaka ĩrĩhagwo insurance nĩ bengi, kĩndũ gĩtagwo bank assurance, tondũ ngari ya bengi ndĩikara ĩtarĩ insurance, ndũgathiĩ ũhũrithie na kũu no mĩambia ĩrĩa nyingĩ nĩo marutĩte koguo mekaga sure ona ũngĩkorwo ũtarĩhĩte installment cia insurance, kaba makũrĩhĩre magũtahage. Actually most Ndĩngĩthiĩ ĩtarĩ insurance ngari ya Actually nĩ bengi. Mambaga icio nĩcio cia mbere. Kwanja irengagwo nginya one day before. Very criminal. So marĩkia ũguo rĩ, ngĩmera ngari irarĩkagia ihinda rĩrĩ, no rĩ tondũ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩ, akĩnjaria na mĩeri 3, ngĩmera ngĩtigĩtie kĩndũ ngiri ta 100, ndarĩha kĩndũ ngiri 40 ũguo mĩeri 2, gĩtigĩtie ngiri ta 100. Makĩnja ona korwo tigĩtie ciringi 5, ngari ĩyo ndũngĩthiĩ nayo ĩtarĩ na insurance. Ngĩmera nĩ ngarĩha insurance rũciũ kana next week. Makĩnja reke ngwĩre, insurance ũrarĩha thaa ici, ngari ya bengi ndĩikaraga ĩtarĩ insurance. Ngĩrigwo kamũgũrũkaga ndigĩtie ngiri 40 na mweta ngari ya bengi. Makĩnjĩra reke ngwĩre, ona korwo nĩ ciringi 4, ngari ĩyo nĩ ya bengi. And can I surprise you? I even noted atĩ every year nĩ ũriniwagĩrwo truck na ũkarinĩwĩrwo license. Kĩa hinya. Koguo insurance, I mean, koguo ciothe nĩ ciandĩkagwo hau ũrĩa ũka ya renew payment yaku ĩgakorwo ĩno. Wahathagwo ũguo ĩ yaku. Na tondũ ngari ĩyo ĩkagwo tondũ wa kĩ? Tondũ we rĩrĩa warĩhire deposit, kĩndũ kĩu gĩtuĩkaga kĩanyu we na mwendia. Ũngĩthiĩ gwake Wa, nĩwe wĩna kĩo. Nĩwe wĩna kĩo, no nĩ kĩanyu mũrĩ erĩ, na ũrĩa wĩna hinya nĩ ũrĩa wamũkĩrire. Reke ngwĩre, Ngai rĩrĩa atũnengerire Roho Mũtheru as a deposit, ĩtũmaga tũgĩe na communion. Ũngĩkorwo ũkirĩte oro ũguo ũkaboeka, ndũrĩte kũhoya thikũ 2 kana wiki 1, maũndũ mathiĩ mathũke, nĩ wĩraga Ngai ngari ĩrĩa yaku tondũ nĩ wandĩhire deposit. Roho Mũtheru you gave us as a deposit, then ingĩthiĩ barabara njage mbia mũhuko, nĩ wĩraga ngari wĩra ũyũ nĩ waku. Thiĩ mũciĩ ngoreni na mũtumia tũtiraranĩria, nĩ wĩraga Ngai kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũngĩthiĩ kũnyita mũtumia wene ũtukũ wĩcirie kuna guoko, bamĩrĩ ĩrĩa waracĩire makwĩraga ũririkane ndwaracĩtie ciothe, koguo mũkagua no ngari ya bengi no wa nyina nginya rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha deposit. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe Ngai atũnengeraga tũcunjĩ twa ũndũ nĩgetha atũre ena legal ground thĩinĩ wa ũndũ ũcio, tondũ hena deposit, kĩndũ kĩu nĩ kĩa mwene. Koguo ũmũthĩ ũyũ ndũkanakene no Ngai agĩkwĩra atĩa na ũkenage mũno. Ndĩrenda kwaria nĩ tondũ andũ marakaraga mũno atĩ nĩkĩ gĩtũmaga Ngai atũhe nyũmba. Ndĩna nyũmba njakĩte mĩaka 5, ndirĩ ndarĩkia, na angĩ makaga na thikũ 2. Kwanja andũ arĩa aganu, ngari makĩgũra magũraga cash ya milioni 40. Mũndũ mũthingu, ngari ya magana ngiri 400, akorwo nginya agũrĩte oragia bengi no ĩrĩho na mĩaka 6, nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, kari ona to ĩgĩthire o ũrĩhaga ĩngĩkĩ ũngĩgĩtwarithia ĩitĩke makohe tairi gwaku nja no ũrĩhaga rũni. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ athingu mastruggle mũno for a long time? Mastruggle mũno to Ngai ndangĩmaririsĩra nĩgetha gĩkorwo gĩ kĩanyu nake. Ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩhĩtia oige atĩ mũthenya ũrĩa barũthi akagũra ndege nĩguo agakua, no ũmĩgũre na ihenya? Eh, nĩ ikare. Nĩkĩo Ngai andirĩaga andũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩhĩtia Kana nĩwe kamũnina. Ĩ, ta ĩ, ta atĩrĩrĩ barũthi, ũmũthĩ ũyũ Ngai oige atĩrĩrĩ, Ngai oige atĩrĩrĩ, ũgakuĩra Dubai, tiguo kwari ndĩraria na ti ũrathi ndĩramake, tondũ wĩ mũndũ mũgĩ. Ngai angiuga ũgakuĩra Dubai, njoke thaa ici ũheo nĩ kambuni ĩmwe ya safaris thabarĩ ya Dubai, no ũmĩthiĩ? Ndũrera gũkua hĩndĩ ĩyo ndũĩ Dubai no Aca. Okay, yo ũngĩkĩra ũkega wakwĩra Dubai ĩ, ũcoke ũcarie visa ya travel, maratathi ma travel ma gũthiĩ UK, na wĩrwo ndege ĩrĩa ĩho nĩ ya KLM na ĩragera on transit Dubai. Hey, no haritũ we. Nĩ haritũ, ndũngĩthiĩ. Handũ hothe haragwetwo Dubai. Kana nĩ kũgerera. Ona kũgera igũrũ. Ũngĩona ndege ĩrete igũrũ, tondũ, "Oh, shukisha ũgere Qatar ũthiũke mwena ũrĩa ũngĩ mbere ĩgakuoe, ndũkakuhĩrĩrie rĩera rĩa harĩa ũngĩkuĩra. Why God gives us in portions nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ Ngai amenyaga ũndũ ũmwe, rĩrĩa akarĩkia kũrĩha nĩ mũkoimanwo, na harĩa mũkoimanwo nĩho gathirĩra. Nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigire, Ngai korwo nĩ thirĩ ingĩtũra ndĩhaga nginya ngakua. Tondũ rĩrĩa rĩothe ngari ĩ ya bengi, bengi nĩ ĩmĩmenyagĩrĩra. Ĩngĩhĩtia ngari ĩyo ĩkue matawa, bengi mamenye no mateng'ere magũcenjerie matawa. Ngari ĩyo ĩngĩhĩtia ĩiywo, ĩthiĩ ĩtwarwo nginya Kambara, bengi nĩo marutaga wĩra wa gũteng'era kũmĩgĩra tondũ thĩinĩ wao hena indo ciao. Ũtonga-inĩ waku ndũkanareke ũtonge mumanwo na Ngai. Reke Ngai agĩe na ũtonga wake thĩinĩ wa ũtonga waku. Ũngĩgathiĩ kũiywo nĩ auctioneer, Ngai nĩ akaigua ruo tondũ he kĩndũ aka lose. Kenaga nĩ kũheagwo indo tũcunjĩ nĩ Ngai gũkĩra kũheo one all. Tondũ rĩrĩa ũkaheo one off, ũngĩthiĩ Toyota Kenya ũrĩhe ngari cash ya mirioni 10 ũinũke nayo hau nja ngari yaku ĩhũrwo ĩthire, no ũkorirwo ngari ĩyo nĩ ũrahetwo cover ya mwaka na to mwaka makũhe Comprehensive. Comprehensive. No ĩko ngari wagũra moimanwo ũthiĩ ta rĩu thaa ici ũkorwo nĩ mũndũ ũragũra ngari, twendanire ngari nawe, ũnjehe ngari haha nja, tũingĩre hau nja, tũrĩhane cash, tũcainanĩre, tũthiĩ logbook, tũtransfer, tume hau nja, ĩkinya na haha outer ring ĩringwo maniũrũ ĩthire. Haya, mũndũ wa Ngai nĩ aka atĩ ĩĩ Ngai nĩ egũteithia mũno, no ũngĩhĩtia tũkorwo Ngai arokũigua agũkuonekanĩra tondũ rĩu tondũ nginya ũkanjia atĩ Nĩ tũgũkĩrĩkanĩtie. Na tondũ nĩ ũĩ Ngai we no kũhe ũndũ arenda gũkũruta, ningĩ ona kenaga tondũ nakua. Ma no anga wahutio. We no ngahutio aca. Cokeria Ngai ngatho Yani icio. ũroyũmbĩria nginya ũrimũ tikenaga tondũ nakua, no reke ngwĩre ĩrohĩtia ũhe ngari for free, ti for free, ya kahaya oro ĩyo ngũgũraga, ũnengere ya kahaya, ũnjie mũthenya ũmwe nĩ 10,000, ngũnengere 10,000, ũcoke kinya na barabara uge nĩ yahũrana na gacaidi mira nĩ gakua. My friend, nĩguo ngĩtĩkia harĩa ũtonga wa mũndũ ũrĩ nĩho ngoro yake ĩkoragwo. Mĩkaga sure indo-inĩ ciaku Ngai eho, na nĩkĩo wona ũkĩra Ngai, Ngai wa matu-inĩ, ona mũtumia ũyũ wakwa nĩ ndakwĩhokera. Rĩu mama angĩkũruma nĩ wĩra Ngai, mũka ũrĩa witũ nĩ ararumana, Ngai akamũtĩria. Ũrĩa witũ nawe. Ĩĩ, na ũkĩenda wega thĩinĩ wa mahoya mothe ndimũbagi Ngai, ona angĩkorwo mũthĩ kũhunjia ngwĩra Ngai, Ngai wa matu-inĩ, ndathi kwaria ũhoro waku, Ngai, Ngai nĩ ũhoro waku. Rĩu mbũthĩ ĩngĩthiĩ yage no kwĩra mzai mbũthĩ ciaku nĩ ciathira, agateng'era tondũ nĩ aũnire. Mĩkaga sure Ngai ena kĩgĩna thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe na ndamũhe hitho ya mahoya. In everything you do, mĩkaga sure Ngai ena deposit hau thĩ. Na rĩciria kĩo Adamu rĩ, Adamu hĩndĩ ĩrĩa ehia rĩ, kana mehia rĩ, nĩkĩo ahĩkire kuga nĩ Ũrĩa mũkora aheire. Na reke ngwĩre ona thĩna wa Adamu ona makĩria ya ũguo rĩ, na no ahe kaũndũ kangĩ rĩ, he ũndũ ũnduraga. Adamu rĩ, ndoihire mũka. Ĩ, ndoihire mathĩna ma kũhũrwo nĩ ime na By the gũkũ. way, ndastragũrire. Ta imagine kũrĩa Ndabataraga mbeca tu. Areheirwo ready made mori hĩu. Ndabataraga point cia Ndarĩ mbũthĩ ahũthĩrire. Adamu ndarĩ mbũthĩ. Nĩ wĩikara hau mama akarehwo ohetwo na maratathi ũguo, arehetwo ũguo, karehwo ũguo etumũrĩre kahora na egaragarie kahora. Reke ngwĩre Ngai ona Adamu ena Adamu nginya ndahoire, tiga kũracia, nginya ndahoete Adamu. Gũtirĩ handũ ngari cia Adamu ciacokire thutha iyoka ikĩhũraga honi. Ona ndoigĩte Itiahũrire atĩa. Honi. Ah, gũtirĩ ithe gĩahandire. Adamu akomire agĩkwo CS. By the way, mũka wa Adamu nĩ ta mwarĩ tondũ atemirwo akĩrutwo mũndũ, no megũtemwo karutwo mũndũ nĩ CS na nĩ gũciara. Kuo mũka wa Adamu ahanaga mwarĩ. The first surgery. The first surgery. Atumia magĩtũtica atĩ hihi athuri mũtirĩ rwa gũciara, nĩ twamũciarire konya na CS tũtekũ induce. Niĩ ndeciria ũguo. Nĩmatũtakaga mũno. I've never seen that. Rĩu rĩ, Adamu akomire agĩũkĩra agĩkora mũtumia haha. Ndathire kũrĩ mũhĩrĩga ũkĩmũgia, ndathire kũrĩ kĩndũ ona kĩ. Ngai ndanengerire Adamu tarĩ deposit. Amũnengerire ũguo e cash, akĩmũnengera korwo nĩ kũracia aracagia. Adamu na Ngai mangĩarĩ na stakes ho, Ngai nĩ akĩamĩkire sure ndanamaingata mũgũnda. Tondũ rũracio ti rũrĩkie kũrĩhwo, no Ngai anengire Adamu cash nĩkĩo na mehia amĩra Edeni twakiumanirwo nake. Adamu aneo mũka nĩ Ngai haha nĩho handakaragia, na nĩkĩo nowadays andũ mendaga kũgio makĩracia, na nĩkĩo ona nowadays niĩ angĩkorwo hena mũndũ ũrahikania kanitha-inĩ anjia ndĩrenda gwĩka ũhiki mũtungatĩri na ngwendaga andũ mandeithie, amba ũigĩre haha kĩrĩa wĩnakĩo. Ĩĩ. Gĩaku. Tũngĩthiĩ kũracĩria mũndũ tũrute nyingĩ kũmũkĩra, mũka ũcio nĩ witũ ithuo. We ta gweta hau tondũ kwĩna thĩna. Mũtumia ũcio nĩ witũ ithuothe. Kwĩna thĩna. Ingĩruta nyingĩ nĩ mũtungatĩri kĩndie kwĩra njĩra ĩyo tondũ Na no gwete hau tondũ rĩrĩ, rĩu ndĩrona airĩtu. Ndakĩthecwo nĩ ruo. Mũirĩtu nĩwe ũroka kũracĩrio nĩguo, no nĩwe wahingũra WhatsApp group. Mũthuri arutĩte 2,000. Ta imagine atĩ gũtiga ũguo nowadays, ũcio nĩ ega nowadays mandĩka host. Ona ĩyo. Ting'ania na ng'ania host. Host. Aya angĩ nĩ kũruta. Atĩ mama ng'ania 50,000. Kanda ĩho ĩkoragwo majuu 30,000. Rĩrĩa ũkahĩtia kore mũndũ ena mũkaguo ndũkanarie. Marĩ na kagĩna, marĩ na great deposit. Na nĩ marakinyĩra indo ciao. Mũthuri angĩthiĩ anyue njohi, anyue njohi biũ ũtukũ mũgima. Arũgame athiĩ arũgame ũguo, agĩthiĩ kũmatua kĩrabu, abungũra nyororo makiuma, nĩwona agĩtũgũga, na ndatũgũgaga na thutha, atũgũgaga na thutha rĩmwe, agacoka agathiĩ makinya merĩ mbere. Na mekaga gwĩka atĩa? Gũkinyĩra gacohi gake. Tondũ anyua ndoimaga nayo kũu, andũ aya ta agũrũki. Karabu nĩkĩo icio nyamũ ici ikĩhingwo. Ũtonyaga thĩinĩ na 50,000. Ũkanyua ciothe na maka make sure kĩoro kĩ area. Nĩgetha ũtige mbia na njohi yao ũmĩtigie oro karima karĩa kanyua. Ũgatigia oro hau gacohi kao. Nĩkĩo wonaga mũthuri agĩthiĩ gũtũgũga, ateng'eraga na mbere o harĩa orotete, athiĩ atekũgũa na kũu. Nĩ ciringi arakinyĩra, nĩ ndama, nĩ gĩũthi. Yaigĩrĩrwo ũguo arĩ ĩkoragwo ĩkinyĩra yo. Rĩu rĩ, Adamu aheo mũka nĩ Ngai rĩ, Ngai ndamũrĩhirie. Na Ngai akũmũrĩhia, Adamu atuĩkire ndũrĩka. No wonder Adamu ona mũtumia na Ngai. Temakandaire Ngai, mzai, nga nĩ ũkire. Nĩ ũyũ mwoka nake, rĩu gũtambagĩrĩria. Twambagĩrĩria ũguo, ona ningĩ ngĩra studio nĩ kũgeithania haha na ma director ĩ, tukaria wega nginya ndareo gabuku haha saine. Ngũigua hana president. Wandikwaragia mũno. Nĩ mũndũ mũtongu na mũndũ mũthomu na mũndũ wĩna madaraka ndateng'eraga. Wahota kuona mũtumia ateng'erete na kĩbeti, arakinyũkia makinya mana ta survey. Ateng'erete nginya akagũaga akahĩngagwo. Mũndũ na kaũndũ gake nĩ athiaga kahora, ona ngari umaga kahora. Rĩu nĩ anjũkĩire ndaikara thĩ kahora. Ngĩcaina nginya gũthiaga kahora. Tarĩ gũcora nginya rĩrĩa ũrĩũka nginya gakũhe oro kaba ũguo ndahonokire. Rĩu rĩ, Adamu rĩ, aneo mũka rĩ, ta maka before anotithĩte Ngai neho, nĩ harĩ decorum. Rĩ mzai, kaĩ gũthire atĩa ndokĩra haha ndĩ atemetwo haha hothe na rũrigi. Ngai ĩhĩ ndakorwo ndambũrania hau hothe ĩ. Nĩ ũndũ nĩ bira, oyo kũnya ũrahutia nĩ bira. Ndakorwo ndathinga na bira. Uma riko. Ndambũra hau hothe ndaruta itĩ. Itĩ nĩ mbaru. Na harĩ toro hĩndĩ ĩyo. Ĩ harĩ toro. Ndagũthondekera mama ĩno. Adamu okĩra ũguo ndonire Ngai. Ngai atuĩkire transparent na kwandũ mahana ũguo. No ũthiĩ ũnyite mũndũ ũguo kwĩna event ũmũtware 100,000 ndarakuona arona kagana kau. Ona no kũringa na kĩande akoete athiĩte. Adamu aguthũkĩire mama aki handũ oige atĩ hey mzai wĩ mũgi. Nginya ũrĩa ndiko ni Adamu nginya ũrĩa ngetĩrĩ. Kũhanaga atĩa daddy? Yani wathondekera mori ta ĩno yakwa ii. Nawe wagaga mũtumia nĩkĩ? Wagaga nĩkĩ? Angĩkorwo no ũthondeke kĩndũ no nyende kuona ũngĩthondeka waku hana atĩa. Ĩka discussion tondũ nĩ okaga makararia na Ngai. Adamu ndonire Ngai rĩngĩ na Ngai okaga thaa kenda makaranĩria ndamuonire rĩngĩ onire mama ĩno. Na kwa andũ angĩ mahana ũguo Ngai akũhe kĩheo ndona Ngai rĩngĩ wonaga kĩheo. Nĩkĩo twĩ yuthi tũgocaga Ngai mũno. Rĩrĩa ũkaheo mũthuri nginya kanitha ndũgathiĩ. Wĩra waku nĩ mũtwe wa gĩbiriti gũthũa gũtũ nginya ũkamba mũthũa haha ũkaga haha nginya ritho roraga na igũrũ. Roraga na igũrũ ona mũndũ no wĩthũe ũgwe. Ĩ nĩ ngũrwe ũngĩmĩbatha haha nĩ kũgwa ĩgũaga. Ngũrwe ona tondũ ĩ ngoro Na nĩguo nĩ ithekaga. Ĩ nĩ ĩthekaga. Ũngĩmĩthũthũa haha ũguo ĩgũaga na mwena mu. Ona hena irio ndĩngĩrĩa. Mwĩthũa ũkĩrĩte mũkoroko. Rĩu andũ makinya handũ magathũgathũanaga ũguo na hĩndĩ ĩyo twĩ live. Ti DJCA live Nyeri. Ĩguaga nginya ũgacũka ũgokĩraga nĩ mahothire ũgacũkaga. Nĩ ũru mũno mũkũhei kĩrĩa akũheire agakinya hĩndĩ one ta akũheire mũkiumanwo. God can never deliver you from himself. Na nĩkĩo wonaga endia a thimũ matwendagĩria thimũ no tondũ mamenya matwenderia thimũ tumanwo nĩguo gũthũka rĩ maka make sure o rũcinĩ nĩ tũrĩmĩrĩhaga na kũgũra credit. Ũguo Ngai ekaga mũtikoimanwo thimũ no twagũrire no rũcinĩ chanja o rũcinĩ credit ngari nĩ wagũrire o rũcinĩ maguta gũtirĩ mũndũ wa kwenderia kĩndũ mumanwo ona fridge nĩ ĩthiaga gwĩkĩrwo kĩrĩa nitrous gas na ĩkahũthĩra thitima Ona AC ta ĩno ĩ haha. no ĩhũthagĩra kĩndũ ona tiga ũguo ona mũgũnda wagũra Kenya after 99 years thirikari yagĩrĩirwo kũwoya na o mweri nĩ ũrĩhaga land rate gũtirĩ kĩndũ gĩaku gũkũ thĩ tũtũirio nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ona tondũ twagũrana tondũ ndingĩũka haha ũguo njarie ũguo wothe ũcoke ũnjĩre atĩ eh ndikwenda gũka haha ĩ ũtũhe show ĩmwe ĩ warĩkia rĩ we ũthiĩ ũguo tũtikonana rĩngĩ nĩ mũndũ akwa akiuga atĩrĩrĩ na tũngĩthiĩ tũiguithanie rĩ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ hakoragwo na consistency nĩyo ĩtũmaga tũgĩe na relationship consistency Adamu aneo mũka akiuga Ngai yani nĩ nyama cia nyama ciakwa nĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa. Ngai etereire erwo thengiũ na anengerwo mwatĩ na harika na kwahata mĩruru ĩhĩ awa ndaciarire iriko anengerwo ma onokorwo no mwatĩ ũmwe na harika kana ithĩgĩ Ngai ndagĩka ithano ona akahinga akĩinaina ũũ mathiĩ gũciara agĩkũra na Ngai nginya Ngai ugage Ngai Oragia nĩrĩ. nginya Ngai ugage Ngai No- no no ta maka Adamu nake nĩ ehirie tondũ rĩ ndahoete mũtumia ĩĩ nĩ Ngai wonie mũndũ ũyũ nĩ amboetie ndaracirie ĩĩ ndoihire ndarĩ na ndoĩ thogora ndarĩ garama arĩhire yarĩ one off kũringwo nayo nĩkĩo ngai arĩa gũtũnengera indo tondũ nĩoĩ andũ arĩa ngai anengere indo cash akĩgiria magerere njĩra ya deposit nĩ moranirwo nao wa mbere nĩ Adamu aneirwo mũka cash mũka ũcio aheirwo cash nĩwe wamũrutire mũgũnda listen Ũngĩthiĩ thaa ici ũkore mũndũ ũguo ka kĩhĩ gĩaku ũkĩre kada baba ĩĩ kadadi ĩĩ sasa poa eh eh ile gari iko pale nje nimekupe hwaĩ-inĩ ũcio kũngĩthomwo news ũrĩtwo nĩ ngari na ũkorwo nĩ mwana ahũranĩte na mahiga Ngai ndaneraga indo cash athiaga na gatĩna ga kahora ndĩramwĩra ũguo nĩgetha Process. rĩrĩ mũmenye nĩ harĩ process ya gũkanatuĩka na gũtirĩ mũndũ ndanona ona arĩa waneka interview nao wanatuĩka mũndũ gũkũ thĩ wokĩrire one day agĩciarĩrwo mbia-inĩ agĩtuĩka kĩndũ Yeah, sure. othe nĩ marĩ ga ruo ngai ona akahinga akĩinaina ũguo magĩciara that day second day mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ agĩkora atĩ mũka ũrĩa Adamu atarĩhĩire thogora thuru kũracia atarĩhĩire thogora nginya kuga nĩ thengio mũka ũcio nĩ wamũrutire ũthĩ-inĩ wa Ngai And I think hĩndĩ ĩno Adamu hĩndĩ ĩno Eve arathiĩ kwaria na caitani rĩ korwo Adamu nĩ arĩhĩte thogora nĩ angĩarĩ responsible na mũtumia ũrĩkũ ona mangĩarĩ nake Yes. mangĩarĩ nake koguo Tondũ- mistake nene nĩ mũthuri ũyũ Rĩu na gũkĩra gwa gĩkĩ mistake ĩrĩa kĩrĩ kũrĩa cash Ngai nĩ ahĩtirie mũno angĩire Adamu rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ oya mũka ũyũ Ĩĩ. noguo ndakora na nĩkĩo wonaga Ĩĩ. amwĩrire arĩmagĩre mĩtĩ kũ mĩtĩ nĩ marĩ na thogora wao every day macemanagia na mĩtĩ Yes. kũ matihĩtania mĩtĩ ya matunda na yake ĩ sawa no mũka tondũ arĩire thogora makiumanwo kũgwĩra cash gĩa kerĩ nĩ Samsoni Samsoni hinya ũrĩa Ngai amũheire warĩ wa cash ti installments ti kahora agathiĩ gym akoya mahiga akaimba haha hwainĩ nginya kũhamba ũrĩrĩ no oirwo agandĩte mwĩrĩ wothe o kahora o kahora o kahora o kahora o kahora nginya akaiyũria Samson akomire agĩũkĩra ahanaga Yokozuna rĩu hinya ũcio wake ahũthagĩra nginya rũthĩa rwa ndigiri kũhũra andũ 800,000 nĩ ta mũhũgũi mũndũ athiĩ akamunya ngĩti atĩ tondũ nĩ atunywo mũhiki agatunywo mũhiki Arahiki arĩa mahũraga rĩrĩ Ĩĩ. Range Rover gĩcicio nĩ kũrakara Kuja rũraya mahũra nginya na hendi ta mũndũ tũciri twakũrage never seen that akĩrĩ Cena John Cena Ĩĩ. athire akĩnengerwo inya okĩra gatumia ahikĩtie mbere rĩ na Delila marĩ ndũgũ nako rĩ athiĩ atunywo nĩ arĩa marĩ a wa Timina na kĩrĩ Ĩĩ. Samson athire kuo akĩmakora ĩĩ nginya aciari ake maingĩra ũhoro ũcio athire akĩnyita ngĩti ta imagine atĩrĩrĩ handũ ha kũnyita kuburi athiĩ nayo Ĩĩ. acomorire ngĩti na koramu na bacon na koroga acomora ngĩti rĩ agĩthiĩ akĩaragia na thimũ agĩthiĩ ambatĩte rĩu ona okĩrĩma igũrũ ti kũharũrũka na ngĩti na ngĩti ĩrahora turera ya city ti ngĩti ya kwanyu mũciĩ Ĩĩ. nĩ ngĩti ya city harĩa ũthiĩ ũkona handũ atĩrĩrĩ welcome to Kĩrũgũya county amunye Kĩmĩiga thĩ. ti kũiga gũcomora ngĩti ya bũrũri harandĩkĩtwo atĩrĩrĩ welcome to Nairobi county hakona ngĩti ta ĩyo nona hĩndĩ ya curfew Ĩĩ. kwĩ ngĩti ciĩkĩtwo blue post Yeah, sure. cuma igekĩrwo hau na kĩ Ĩĩ. rĩu cuma ta icio rĩ cikoragwo ciina cinakoroga na ciarehagwo na turera kaigua hau nĩgetha gari kahĩtũke Samson acomorire nĩ kũrakara agĩthiĩ na ngĩti akĩambata kĩrĩma igũrũ andũ magĩũkĩra rũcinĩ rĩ makarigwo nĩ ithuĩ twĩ nja wa mũciĩ kana nĩ mũciĩ wĩ nja witũ makorete ngĩti ĩ harĩa ĩ harĩa Batian Ta border-inĩ ya Kenya na Tanzania. kana harĩa hetagwo Batian Mount Kenya Ĩĩ. hau nĩho ngĩti ĩrĩ Samson rĩ nĩ ũndũ wa hinya ũcio rĩ Ĩĩ. nĩguo wamũragire gĩkĩ aheirwo Ngai akiuga rĩngĩ ndikahe mũndũ hinya cash hinya ũrĩrega o deposit wenda hinya thiĩ gym hũra ihiga rĩu ona mũndũ wĩ bouncer ahũrĩte ihiga ũngĩthiĩ kahĩĩ gakore bouncer kamũre "Eh, mbaya makambaca kwehera eheraga amenya thogora yarĩhĩire akehe akehera Samson angĩetirwo nĩ kana kĩhĩĩ nĩ gũkoinanga ũguo na arutage tũhĩndĩ twa kahĩĩ Akoya. arutage nyama na tũthibĩki ũguo Ĩĩ. Ĩĩ. tondũ warĩ wa kũgwĩra cash ũrĩa mũndũ wĩtwo Adamu tondũ Adamu deposit yake Ti ndĩarĩ deposit, yarĩ cash. Arĩirwo mũka cash. Mũka ũcio nĩ wamũrutire mũgũnda. Ngai akiuga rĩngĩ, wenda mũkaguo, thiĩ uhe, na no nginya ũregwo. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa na mũtumia waku na mũtũranie nake e wa mbere the ũtarĩ mwahĩngĩcana. Wambaga kũregwo nĩ ta 15 of them. Ũkamba kũhũrithio kĩrĩiyũ, gwĩkĩra tũmahuti tũmahiga nyũmba igũrũ, kũblutikwo, ũkaigua ta ũngĩkua, ũkarakara, ũgatihio, mũkamenana. Kwa Aciari kũhe mũkana. Ĩĩ, mĩkana biũ, ũkarigwo kana nĩ waracirie biũ. Maũndũ macio mothe ũragerera mothe rĩ, magatũma rĩrĩa ũkagĩa nake nĩ ũkamũmenyerera. Koguo thĩinĩ wa kũracia, Adamu agwĩra akĩrutwo mũciĩ nĩ kũgwĩra. Mũndũ wĩtagwo Samsoni arĩhwo cash hinya makĩmess. Mũndũ wa gatatũ nĩ Suleimani. Suleimani ta maka ndathire nginya kĩrĩa nginya nginya baby class. Ndathire pre unit PP2. Oh, Samsoni. Samson ndarĩ play group. Samson okĩrire oro ũguo kahiga play group akĩnengerwo mathabu ma calculus gakĩmeka mothe. Nĩ ta kũgũrũ ta kũrwara. Yani ũgĩ woimaga tarĩ gĩthũngũ. Ngai akĩrega kohĩge mũno. Ũgĩ ũcio wothe akĩũhĩga nginya mũtumia ũmwe ndarĩ enough. Abatara atumia ngiri. Tondũ Nĩgetha rĩrĩ hakiri horere tondũ rĩu ate kũ-burst. Rĩu nĩgetha hakiri horere rĩ, nĩgetha kamenyaga njĩrĩgĩte gũka kwa mũtumia namba 675 nĩ tarĩ andũ a online. Atumia mena namba cia online. Atĩ mũtumia namba 617 ena kana twana tũnana. Twana tũtũ tũnana rĩ twaheo nginya letters A B C D E F G H. Rĩu kana seventh born ka mũtumia 613 rĩ getagwo 613H. Koguo nĩ kana ka nyũmba 613 kana namba H. Rĩu mahana tarĩ code cia computer. Nĩgetha hakiri cikorwo ci busy acemania kana wewe ũ 43K. Oh, nawe 119Z. Oh, twana 26 kama twana 19. Nĩgetha hakiri cikorwo ci busy ta kambasi nĩ ũrĩa mũgĩ. Yani mathabu nginya akamenyaga njĩrĩgĩte kwa mama ng'ania iyo nĩguo ndarĩ kuo na mũtumia ũcio ndingĩcoka ũmũthĩ nginya nginya gũtara mahinda ma atumia ma atumia acio rĩ atara mahinda mao thikũ 21 14 cia mbere ici ingĩ mũgwanja na nĩ mũtumia namba 903 koguo ũyũ amwĩria akinyie thikũ ya kanana ya thikũ 14 ũrĩa ũngĩ wa 75 nĩ egũkorwo akinya mathabu ta macio ta mũgũi concubine aka mũgũrũki ũcio wothe na ũgĩ ũcio wothe arũndirwo nĩguo Ngai akĩmenya wona wenda ũgĩ ndigakũhe cash ndĩrĩkũneaga deposit na nĩgetha ũgĩe na deposit kahora ũrĩambaga gũthiĩ PP2 rĩu kora kahiga kuya PP2 ndũkamake nĩ Ngai ũragatirĩini kahora. Atĩ hena system ya kindergarten. Tũraria ũhoro wa consistency and systems, processes. Kuma ũmũthĩ we wetereire Ngai ona wĩ rũraya, you are going through the process. Eterera process. Ngai witũ ndaheanaga indo cash, ndaheanaga indo rĩmwe, aheanaga kahora kahora nĩgetha tũtũre mũno. Angĩneana cash no arĩkie wĩra nawe no ũkue. Harĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra wa kũhataga kwa mũthũngũ, ahata rũcinĩ gũgĩkinya hwainĩ mahuti nĩ maitĩkire, kana ahata hwainĩ ũtukũ makarara magĩitĩka, rũcinĩ akora mahuti mangĩ. Mũthũngũ wake agĩthiĩ rũraya, kanda ĩno yacũthĩrĩrio ũguo ĩkĩmenya rĩu kĩrĩa ngwĩka. Mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũthuri mũkĩgu, anyandĩkire wĩra kũhataga mahuti, na mũtĩ ũyũ the best thing nĩ kũweheria. Jana rũcinĩ yokĩire paso. Ng'e, ng'e, mũtĩ bu. Mũthuri agĩũka, akorire hagĩtoga kĩhĩba. Nĩkĩ kĩ haha? Nĩ makara daddy. Yani ĩcinĩte makara jana nginya ĩgacererwo makara mekwendio. Atĩ nĩ business opportunity. One off. Makara matingĩmũtongia. Mũtĩ warĩ wa kĩruru. Ndaririe macio mothe. Kĩra gathuri, eh, ũronire weke ũguo? Ĩĩ, sawa, hatikĩrĩ mbara. Na gakĩrĩkia. The following morning, gakamũrikarikagira mzai. Gũtirĩ mahuti. Ah, ah. Hĩndĩ yakwa ya tũteme mũtĩ. Haya. Mũthũngũ ũrĩa akĩra kanda ĩyo, na rĩu rĩ, tondũ wagĩtema mũtĩ mahuti makĩaga harĩ, wĩra waku nĩ ũrĩkũ gũkũ? Akĩririkana, wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ korwo nĩ niĩ, njigwo kũndũ kwĩna mũtĩ wĩna mahuti, ingĩra mwene tũgerie kũhanda mĩtĩ ĩngĩ. Nĩgetha wĩra ũingaingĩhe, nĩgetha ndutage mũthenya na ũtukũ, kana ndehe my brother, akorwo wa night shift, kana mũtumia wakwa, na nĩ ndĩ wa day shift, nĩgetha wĩra ũingaingĩhe. Nĩgetha rĩrĩ, tũhatage mahuti kahora, arĩ o installment, nginya rĩrĩa mũtĩ wakinya hĩndĩ ũkũre, ũme. Mũtĩ ũyũ ũgĩthiĩ kũma rĩ, ndĩna mĩaka 97, ũkĩũma rĩ, na niĩ nyũme. Rĩu rĩ, andũ aingĩ matimenyaga Ngai ekaga maũndũ systematically kahora, nĩgetha Nĩ amenyaga maũndũ maingĩ twĩ namo, arĩkia nĩho tũgakuĩra. Rĩu gĩkenage nĩ kũneo kahora na Ngai. Reke ngwĩre, ciana cia Ngai, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Ngai ndaheire mũndũ gwĩtwo Nuhu airĩtu. Ndiũĩ kana ũramenya ũguo. Ngai ndaheire Nuhu airĩtu. Nuhu, Nuhu no wa thabina. Ĩĩ, Nuhu aheirwo ihĩĩ ciarĩ ithatũ, Shemu, anga na Hamu na ũ ithatũ. Ndaheirwo airĩtu na njũĩ Nuhu arĩ mũrakaru, ahanaga ta niĩ. Ngai akĩheire oro ihĩĩ na no wega, tondũ for now ndigũgĩtara cio, tondũ rĩu gũtirĩ last born gũkũ thĩ. Last born nĩkĩo, nĩkĩo mũgĩkũyũ atataraga. Hena acting. Acting nĩ acting, nĩ interim, nĩ gĩthukio, nĩ mũndũ wa gĩthukio, nĩ designate. Nĩ last born elect. No anyitĩrĩire. Ĩ, kũnyitĩrĩra mwana ũcio. Rĩu rĩ, Nuhu arĩ na ihĩĩ ithatũ. Na nĩ njũĩ niĩ na meciria makwa matirĩ maandĩko-inĩ, no nĩ ũgĩ, tondũ ndĩkĩrĩ na meciria, hakiri cia gwĩciria. Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Nuhu na mũka nĩ marĩ na thĩna na Ngai, tondũ ici mwana ciagimarire atarĩ kairĩtu. Nĩ marĩ na thĩna na Ngai, anyuma mũirĩtu nĩkĩ katendaga ngendia? Na nĩtwĩyũragia ũguo tũtarĩ tũirĩtu. Rĩu nĩ gũtirĩ hĩndĩ hakwa No ngĩti-inĩ, kũgũra. hakwa ngĩti-inĩ hatikahũrwo hũni akĩgĩrwo wĩra wakwa no gũtwara, gũtwara, gũtwara. Ona gũtirĩ mbara ũngĩrũa nyingĩ, tondũ gũtirĩ mũirĩtu ũroka kũrorwo. Wa ũcio nĩ mũnyakai. Oh, ndũngĩ ona kaba tũkĩrũe mbara na agakĩgĩrwo njigue mwago ũcio. Na to njua gĩtoka gĩ kwa mwarĩ ringathiĩ kwao. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, Ngai akiuma Nuhu mwarĩ na Nuhu nĩ arakaraga. Ngĩciria mena mũka nĩ kũrigwo makendia kĩ, makaimwo na thomeri. No reke ngwĩre, Ngai amoimĩte nĩ tondũ wa gĩtũmi. Ndakora Ngai nĩ aheanaga na deposit, akiumaga mũndũ kũmũhe kĩndũ gĩ gĩothe ena gĩtũmi. Gĩtũmi kĩarĩ gĩkĩ: Ngai nĩ amenyaga one day thĩ nĩ ĩkehia, na thĩ yehia, hĩndĩ ya kũninana, airĩtu a Nuhu, korwo nĩ arĩ na airĩtu, mangĩarĩ agima, tondũ ariũ ake marĩ agima na makahikania, airĩtu mangĩarĩ agima na makahika, which means mangĩaninĩirwo kwa arũme ao, mangĩaninĩirwo kũrĩa mahikĩte, tondũ andũ meirwo macokanĩre nyũmba ciao. Mũirĩtu angĩarĩ kwa mũrũme, na kwa mũrũme no ũkaninanwo. Ngai akĩmuma airĩtu ambe anine waganu. Nĩgetha anina waganu rĩ, ta reke ngwĩre atĩ na moima thabina, Ngai akĩhe Nuhu airĩtu. Enda ũcome Bibilia. Ala. Ĩĩ, acoka koguo thabina, Ngai akĩmũhe airĩtu. Koguo airĩtu a Nuhu ambĩte kumwo nĩgetha kĩng'ũki kĩarĩ ho kĩambe gĩthire. Ngai nĩ akinyaga hĩndĩ akahinga mĩrango, ũru wĩ nja ũhetũke, ũtendero wĩ nja wambe ũme. Angĩkorwo he kĩndũ ũrahoya Ngai na nĩ akumĩte, nĩ egũkũhe kahora na deposit. Ambĩte kũmũhe na deposit, kamũhe ihĩĩ ithatũ, kĩhĩĩ kĩmwe deposit, kahora, kĩhĩĩ kĩngĩ kahora, kĩhĩĩ kĩngĩ. Atanakinya airĩtu rĩ, ũru ũgĩthenga, akĩmũhe njirĩtu. Ndagĩka ya mũico rĩ, nĩ endire arĩ ake, no Ngai nĩ abangĩte ndakamũne one off. Ta njĩra ko one day okĩririe ũguo. Ona andũ arĩa managĩa ciana nyingĩ cash nĩ ikuaga. Ti ũthiĩ ũthime mũtumia waku, wĩrwo mũtumia waku nda yake ĩna twana 95, nĩ ta mbembe, no aciarire ta mbembe, tarĩ gũthandũra athandũrwo. Ona magĩa ciana kuma 4 and above, ciana icio nĩ igĩaga na thĩna, tondũ mũtumia ahetwo nyondo igĩrĩ. Ngui nĩ njega rĩrĩ cio nyondo 10, ũyũ ena igĩrĩ tu. Ũngĩongithia atĩa? Rĩu no ambire gũkomborithia, ũthiĩ kwĩ former first lady. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ Zero akiuga campaign. thirikari ĩingĩrĩre. Yes, zigĩringirie. It is not possible. Ciana icio nginya kũrera no ũrerithirio. Rĩu kĩo Ngai aga atĩ nĩgetha ndũgatuĩke overwhelmed rĩ, aheanaga kahora kahora kahora. We ũhetwo kĩndũ kahora, ona roho wa Ngai twaheirwo as a deposit ya kũ guarantee maũndũ mangĩ nĩ maroka. Ndĩrenda ndũkae gũkinya handũ wĩgerekanie na arĩa mahoire mũthenya ũmwe, agĩũkĩra one day nĩ atongire na akĩgũra ngari na agĩaka. Na nĩ njega maũndũ ta macio, no ndũgakinye hĩndĩ wone Ngai ta akũmenete. Agũtwaraga o kahora o kahora, nĩgetha kĩrĩa waheirwo ndũkanaheo cash gĩkũnine, ta ũrĩa Adamu aninirwo nĩ mũka nĩ kũheo cash atekũrĩha deposit. Ũrĩa Samson aninirwo nĩ kũheo ũgĩ cash etekũrĩha deposit, na mĩaka 8 kana mĩaka 15 ya gũthiĩ university aheirwo na one day. Ngai nĩ atumaga mũndũ ũgwĩtwo Nuhu airĩtu ake arĩa aheirwo nĩ atũrire nao na akĩmendia, nĩ tondũ aheirwo kahora. Ngai nĩ aimaga mũndũ kĩndũ. That given to you slowly is a deposit, and a deposit is a great deposit. Cash no ĩkũnine. He, niĩ ndangĩmaka. Eh, ndienda kuongerera kĩndũ, but mũkristiano nĩ arahota ku understand ũguo? Because that's where the problem is. I have served God, servĩte mĩaka 20 ũtungata-inĩ, but still ndĩrathiĩ magũrũ, still Ngai ndirĩ ndĩraka. Ngai, Ngai ũngũmweterera nginya rĩ? I mean, there is a lot of bitterness thĩinĩ wa makanitha nĩ andũ andũ arĩa matungatĩte mũno matirĩ marakinyĩrĩrio kĩu mangĩenda. Why? Mareyũria nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, mwĩroreri witũ na mũndũ wĩta Barũthi, Ngai kĩrĩa gĩtũmaga ambe adilĩ ciana ciake, nyendaga kũheana ũndũ na ngerekano hũthũ. Barũthi, kwanyu mũciĩ, gwitũ mũciĩ, ngahũthĩra gwitũ mũciĩ, na nyendaga kũhũthĩra tondũ ndingĩkũhĩnga. Gwitũ mũciĩ my father nĩ arĩ ngũkũ aigĩte, ngũkũ ta 3000, 5000, na nĩ cia nyama. Tũngĩthiĩ nawe na maproducer maitũ na madirector na andũ a kamera, tũthiĩ gwitũ mũrĩ andũ ana na ngari ũguo, tũthiĩ tũingĩre ngari, tũthiĩ tũgacere gwitũ. Twakinya ũguo rĩ, gũthĩnjwo ngũkũ ta igĩrĩ, tũngĩrwo atĩrĩrĩ, niĩ na my sisters, mũtikae kũmaka, mũrĩe kamũkimo ke haha kana gatheri kamũkũrugucu ke haha kana ka hwaĩ. Ageni mambe marĩe ngũkũ tondũ nĩo ageni na nĩo marathiĩ. Inyuĩ rĩ, mwambe mũhore mũhorere. Maita maingĩ mũciari nĩ ambaga kũheana kĩrĩa kĩega kũrĩ mũgeni. Nĩkĩo wonaga andũ arĩa njangiri na ndũrĩ kana mĩkora makĩheo indo na ihenya, tũkamba kũrekwo tweterere twĩna mũkurugucu, o makarĩa kĩndũ kĩrĩa kĩega. But let me tell you one thing, gĩũthi gĩtirĩ hau. Ndama ya gĩũthi gĩkĩ rĩ, ĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa irio, ĩrĩ thĩinĩ wa magai. To tũgũthiĩ na inyuĩ mĩera ĩrĩ ĩrugwo, tuma na ngũkũ, ngũkũ 3000, hatigare ngũkũ 2998. Na nĩ cianyu. Nĩ citũ. Rĩu rĩ, o inyuĩ mweũkithirie mũkĩrĩa ngũkũ rĩ, mũkona thĩna mũthenya ũrĩa mũthee agathiĩ kwandĩka wiru mũkĩte, tondũ mwahetwo ngũkũ rĩ, mwandĩkwo wiru-inĩ. Mwarĩire igĩrĩ tu. Mũkerwo this is house business committee, mũkerwo umai cia mũciĩ ti como, yani mũgatuĩka como, mũkoima na kĩrĩa mwarĩire na ithuĩ tũkoima na magai. Mũgeni nĩ aheagwo rwĩga, no mwana aheagwo igai. Andũ aingĩ nĩ mahetwo indo nĩgetha cimanine, no mwana wa Ngai aheagwo kahora na akaheo for a long time. Nĩkĩo wonaga nĩ mathiaga na akaheo kĩndũ na ihenya ewaganu. Kwĩ mũndũ atĩ harĩ ingĩ twakorwo nao na haha ahiki meho matwara na kũmanyua njohi, magĩkagĩra andũ ndawa arũme. Rĩu thaa ici nĩ magũrĩte ngari na magaka, nĩ sawa. No reke ngwĩre, mũthenya wacio kũgĩrwo igĩragwo tarĩ gũtahwo maratahwo. No mũndũ ũgĩte kĩndũ kahora na Ngai, kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ gĩake nĩ gĩgatũra longa, tondũ gĩake nĩ igai. Irio iria mwarĩa gwitũ ngũkũ, mũtiumaga nacio gwitũ. Tũthiaga mũgũnda tũkerorera, mũkore atĩ mũndũ arũgamaga ha, mũgathiĩ mũkarũgama o haitũ na hau nyunjurĩ, o ta njohi ĩno, mũkarũgama hau nyunjurĩ, mũkahinga kanyũmba, mũkahinga ngũkũ itũ, mũkamĩtiga, mũgatiga ngũkũ o kũu gwitũ kanyũmba keho. Mwamĩtiga, mũkoima, mũkaiga ngari, mũgathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maĩbatha ngũkũ ici 3000 tũkagaĩrwo tũrĩ atatũ, o mũndũ oe ngũkũ 1000, tũtigathiĩ tũcitige kanyũmba kau mwatigire mwarĩa. Tũgatigwo twĩ nacio, tũirerage, tũrĩage kahora mũtarĩ ho, nĩ tondũ mwageni arĩaga irio cia gũthira. No mwana wa mũciĩ nĩ acerithagĩrio, no aheagwo kĩndũ gĩa gũtũra, tondũ ndaheagwo rwĩga, aheagwo magai. That is the difference. Andũ nĩ maremagwo nĩ gweterera. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũtumia wetagwo Anna the prophetess thĩinĩ wa Luka, ĩthiĩ kũrĩkĩra harĩa mũico 21 22, mũtumia wetagwo Anna the prophetess atĩ atũrire mĩaka nga anga ahikĩte na mĩaka nga 12, ndirikanaga heragwo atĩa, na anga atũrire na mũthuri wake anga agĩkua, mahikaga marĩ anini hĩndĩ ĩyo, agĩtũra e window nginya agĩkinyia mĩaka 91. Maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ agirĩtie akue, tondũ Ngai nĩ amenyete ndagakua atonete Jesu agĩciarwo. Koguo we ndama yake yahithĩtwo, agakua Jesu aciarwo. Koguo akĩndirĩo kuona Jesu, ũmenye ko Ngai ko Ngai nĩahanyũkĩte kũmuonia Jesu, no gũkua angĩakuire. Ko andirĩirwo nĩgetha akona Jesu agĩciarwo. Ko Ngai no akũndirĩĩ, koguo kĩndũ kĩrĩa wahoya Ngai akũhe, nĩkĩo ngwĩrire, no korwo agakũhe acoke akũgĩre. Kenaga nĩ kũndirĩo. Ta rĩu Ngai akiuga atĩrĩrĩ, no mũhaka tuma ũhoro wa gũkua, atĩ no ũkue na ndege. Ĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, barũthi, ĩĩ, ndũkoima gũkũ thĩ ũtarĩ na ndege yaku. No ũmĩgũre rũciũ na wĩna mbia? Nĩ gweterera. Haha hĩndĩ ũgekora wĩna mbia ta icio. Ĩni. Na wĩigue ndege yuma mbia icio. Wambe weterere. Auge, Uge ĩ ndĩ haha ĩ, na rĩu Nĩ mũirĩtu wakwa arenda kũhika ĩ, na ũhiki wake nĩ wa Dithemba ĩ, na ndĩna 800,000 haha ĩ, na ndege yuma 200,000 ĩ, chopa ĩ. Na hena mũndũ ũrenda kũnyendia kwanja 200 amĩendie 100,000,000 ĩ, nĩũkwenda ndĩmĩgĩre. To mzai anjirĩte kangĩra atĩ atĩ ndigakua itarĩ ndona ndege yakwa. The best thing nĩ kũ make sure ndirĩ nayo. So harĩ kĩndũ Ngai andirĩaga nĩgetha andirĩe gũkũhe, na tondũ gakua atakũhete rĩ, andirĩe gũkũraga. And that's how we live. My father aruta wĩra kwa ngirigaca, ministry ya horticulture, kwa ngirigaca, ministry wa agriculture, kwa horticulture department. Na he ũgĩ arĩ naguo amĩkaga sure tondũ kwaheanagwo kĩndũ gĩtagwo retrenchment kana the golden handshake. Ũgathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtakinyĩte retirement, wĩna mĩaka kuma 45 handũ weterwo ũkinye 60 rĩ, wĩna 45 rĩ, ũkaneo mirioni ta 3 ũkerwo ũinũke gĩcagi tondũ andũ maingĩhire mũno na mawĩra manyihire, ũkaheo golden handshake. My father tondũ nĩamenyaga nĩekũheo retrenchment, kĩrĩa ekaga ndĩ high school, agĩthiĩ kũrĩkia kũrĩha rũni akoya rũngĩ, na tondũ ũngĩheo ritaya wĩna rũni rũtuĩke rĩ rũkarĩhwo nakĩ? Eh, by the way. Matingĩmũhe ritaya na rũni. Rũthiĩ akamenya atĩrĩrĩ, Na ndũngĩmũbuta ũguo. Atĩ mekerwo atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũngĩ within the next 6 months nĩ tũgamwĩta inyuothe tũmũhe retrenchment. Koguo mũndũ ambie gwĩbanga tondũ arĩa makinyĩtie mĩaka igana ũna mekwo retrenchment. My father agathiĩ akoya rũni rũkũrĩhwo na mĩeri 48, ĩyo nĩ mĩaka 4, na marabutwo na mĩeri 6, na tondũ ena ka deposit na ka installment mararĩhania, kambuni ndĩngĩmũhũraga tondũ ona mamũingata na rũni rwandĩkĩtwo through mũcara, o nĩo makarĩha e mũciĩ. So the best thing, handũ ha kũmũbuta, tũmũrĩhĩre rũni, reke athiĩ na mbere na kũruta wĩra nĩgetha erĩhĩre rũni rwake. Rũtigĩtie harĩ 48 months rũrĩkie kũrĩhwo rĩ, akoya rũngĩ atĩ nĩ araka rwa mĩaka 4. My father aritaire mĩaka ta 60 k, nginya kambuni makauga matikũmũhe rũni rũngĩ tondũ waheo rũni ndangĩbutĩka. Ũngĩenda gũtũra kwa Ngai, make sure wĩna karũni ũrarĩha. Comoka. Ũguo nĩguo njĩraga andũ. Wathiĩ wakora mũtumia mũrwaru, oya tu maĩ. Watonya woro ya cancer, ndũkae kuma ũtukũ thaa 8. Inyuĩ andũ ma leftagi thaa 8 nĩgetha rũcinĩ good morning ikunĩke, ndũkamenye korwo Ta maũndũ macio hunjia mamenyaga. Ĩĩ, Nĩ maũndũ ma ground. Tukĩra andũ me ũguũrio-inĩ, ona ithuĩ tũkiumaga. Cio nĩ maũndũ ma ground, matibataire gũkinyĩra Ona hunjia. Ona ithuĩ tũkiumaga rĩu rĩ, tũleftagi rĩu rĩ, ndũkanakinye hĩndĩ ĩyo left. Reke ngwĩre, Ngai nĩ akoragwo aigĩte thĩinĩ wa mbia ciaku na kũhũthĩra we tondũ ndingĩkũhĩnga na mwĩroreri wakwa. Ngai nĩ aigĩte mwaka ũyũ twĩtuo wa 2024 harĩ ngiri yaku ĩkarĩo nĩ mũrimũ wa cancer. Nĩ woko decide kana ĩkarĩo nĩ cancer ya mũndũ ũngĩ kana nĩ cancer yaku, tondũ mbũri he rĩtwa ndĩthĩnjagĩrwo ũndũ ũngĩ, ĩthĩnjagĩrwo rĩtwa rĩu. My father angiuga ndĩna mbũri 5 na gabũri gaka ndahaka rũri nĩko gagatwarwo kwa nyũkwa kerũracio, mũke mũcere rũciũ, ndingĩmũthĩnjĩra ĩyo tondũ nĩ aheirwo rĩtwa, nĩ arũra nĩ arũracio. Rĩu nawe Ngai nĩakaugĩte thĩinĩ wa mũcara waku kĩgĩna kĩigana ũna nĩ gĩa cancer. Ũcoke rĩu ũgĩkinya next month wĩkore nĩ wekĩrwo woro ya mũndũ wĩna cancer na wore left ũtukũ, na tondũ mbia cia cancer iria oho rĩ, ningĩ wĩkĩrwo ĩngĩ. Ngai nĩ akũiguĩra tha wĩkĩre woro ĩngĩ nĩgetha maworo ma cancer maingĩhire. Ĩ niĩ cancer ta ngoma ũgekĩrwo ho nĩgetha ũrute mbia wa cancer mumana na cancer ũkarega. Ũgĩkinya mweri wa November, Ngai akona haiya nĩ gũtukire na hena mbia cia cancer, ũkaigua ambia gwĩthũa gathundo, gagathiĩ gakahihinywo, gakarorwo, gakerwo ĩĩ kena malignant tissue. Koguo kuma hau wambĩrĩrie chemo nĩgetha mbia iria ciarĩ cia cancer ithiĩ cancer-inĩ. Ngai agĩkorwo athondekete thĩinĩ wa indo ciaku nĩ harĩ ũrĩa ũbangagĩrwo NHIF, HIF, SHIF, ngakĩ, pay as you earn, earn as you pay, eat as you earn, VAT icio ciothe. Ũgĩtara maũndũ macio mothe, Ngai nĩ akorwo atarĩte mbia-inĩ ciaku harĩ mwana wa ndigwa ũkarĩa ho o thĩinĩ wa installment o kahora thikũ igaĩtwo nĩ installment, nĩ harĩ mwana wa ndigwa ũkarĩa ho. Ũgacoka mũgekora kũrathio nĩ gĩkundi kĩna kĩa andũ meĩtaga brotherhood, nĩ kĩrathiĩ handũ gũcerera ciana cia ndigwa, nawe ũkamenya hai karĩ ndaciarĩte manyina mao rĩ, nĩ ndamahirĩte mahu, ũkarĩa ta mutha, nĩ ndamaciarĩte, hatirĩ thĩna. Kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, warega gũthiĩ woro-inĩ ĩyo, warega gũthiĩ kũmatwarĩra, na tondũ nĩ cia ndigwa, tũgĩthianga ũguo no wĩkore mwe akĩhurũka we kana mũtumia agĩkua, nĩgetha ciana ciaku ituĩke cia ndigwa, nĩgetha cirĩe kĩrĩa gĩathĩrĩirio ciana cia ngoriai. We, ũhoro nĩ ũingĩhire, niĩ ndiĩka tũkũrĩkĩria hau. Rĩu rĩ, ndũngĩthira, no tũrĩgĩthiĩ na mbere Maũndũ kahora. Point icio rĩ, rĩu ona nginyire handũ nĩ nguona ta ngũciandĩka no ndanoga, ndona ndigwĩbangĩte kaĩ ngiuma na ndayarĩ, tondũ rĩu rĩ, point ũraigua kau nĩ karabatara. Rĩu ka Nuhu nĩ gathecire, gathecwo nĩ ka Adamu. Rĩu ũkona tũ Samsoni. point tũ na Samsoni, rĩu ũkona Suleimani. Ĩĩ, acio othe. Rĩu ũkona tũnyamũ tũu tũngĩkũhe tũkae gũtwandĩka handũ, ĩ tondũ nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, Githĩ rĩu ona ona mũndũ agĩthiĩ kĩhunjio gĩkĩ githĩ nĩkĩo? Ĩĩ ĩtagwo no wa twĩtaga thĩinĩ wa psychology the aha moment auga atĩ aha ah, by the way tuge anyumire anjĩke wega. Ndigũcoka gũkaya. Ĩĩ nĩ kwĩ thimũ kwĩ thimũ ĩgwaga kĩoro tu nĩgetha mũhiki atĩre ndĩti tondũ korwo nĩ athire ndĩti ĩyo either rũciũ akorwo arutĩtwo higo kana ambie thabarĩ ya kũgĩraga ARV. Kana aikĩrio fourth floor. Ĩĩ aikĩrio huu no thimũ yagwa maĩ-inĩ yathira ũgatinda ũkĩnegena atĩ my iPhone ĩgũire maĩ-inĩ no ndũramenya hau ĩgũire maĩ-inĩ hauma kĩndũ kĩmwe gĩkue we kana thimũ yagwa maĩ-inĩ yagwa maĩ-inĩ waruta kĩra mũcere-inĩ watwara kũrĩa andũ arĩa mathondekaga thimũ wathondekithia yarega ĩgokĩra oke ũgĩthiĩ kwa thimũ ũrahũrĩra mũndũ ũrĩa aragwĩta nyamũ cia gĩthaka. Hakwa arumanĩte nginya. Arumanĩte tondũ ndiru yake ya gũkũraga nĩ yathũkanire. Ngai nĩ ahĩngĩcaga andũ marore kwa Herode Jesu akorwo athamire. Koguo he kĩndũ gĩtagwo divine delay. There is divine delay and you should have patience for you to enjoy divine delay. No andũ aingĩ nĩ tũthethũkagĩra Ngai. Nĩkĩo twaga installment rĩ ĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ delayed payment tondũ maita maingĩ delay ĩkoragwo ĩ divine. Ngai nĩ arekaga tweterere. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Korwo nĩ korwo nĩ nderagwo hoe mahoya macio ingĩuga atĩrĩrĩ Ngai mwe ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ tũhe nginya tũgakua nĩgetha tweherere gĩũthi kĩu ĩni tũhe nginya tũgakua irio citũ cia tũigana ĩyo nĩ cash ũnengere irio ciaku cia kũigana that day okorwo kuma ũmũthĩ na reke ngwĩre ũtarahe mbũthĩ ĩyo ngwĩre ndũrĩ mwega ngwĩre wĩ mũndũ mũru mũno na ndũngĩmakia tondũ nĩ tũhanaine gũthũka okorwo wĩ mũhonoku biũ we akorwo wĩ mũhonoku biũ na eroreri aitũ tondũ mona tarĩ ndĩramũhe ciugo nĩgetha ndĩmũkenie tondũ guo ah reverend ũguo kwĩragwo no gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda reke ngũtuĩre rĩu thaa ici njihũrĩtwo nĩ wega itarĩ na marakara Ĩĩ. Ngũtuĩre haha cira ũkorwo nĩ ũrathikĩrĩria mbũthĩ ĩno ya kũhiti mũico ũtue cira ũmũthĩ ũyũ Kenya kũritayagwo tũheane mĩaka 60 na mũndũ kwandĩkwo wĩra wega na gũthoma college na kũrĩkia wega nĩ mĩaka 25 atamaki mĩaka ĩtano na kĩ na kĩ na kĩ tuge wandĩkwo na mĩaka 30 na ũkaritaya na mĩaka 60 ũkũruta wĩra ũcio mĩaka igana 30 nĩ mathabu 30 thĩinĩ wa mĩaka 30 wambĩrĩrie na mũcara wa ngiri 50 ũkarĩkĩria na mũcara wa ngiri igana rĩa 50 wambia na mũcara wa 50 ũkarĩkia na 150 koguo ũngĩtara mathabu twetaga ma mini rĩ nĩ tũrĩhagwo 100,000 tũrambĩrĩria na 50 ũcoke ũgĩthiĩ ũgĩkinya 150 ici 50 cia igũrũ rĩ irĩhe cia thĩ nĩ tuge mũcara waku rĩ nĩ 100,000 for 30 years ũngĩtara mũcara wa ciringi 100,000 mĩaka 30 nĩ mbia cigana 100,000 o mweri thĩinĩ wa mĩeri 10 nĩ mirioni ko mĩeri 12 nĩ 1.2 1.2 ũngĩtara for 30 years 12 times 3 36 cioka kĩndũ tũtere 36 million Let's kĩndũ gĩkĩ ndiũĩ mathabu mahana atĩa ti mathabu ndĩrenda twĩke mũno let's guess no coke 3.6 million nĩ tũtare nĩ kĩndũ 36 million ũngĩthiĩ kwa mũhĩndĩ akwĩre atĩ kuma ndakwandĩka ũmũthĩ wĩna mĩaka 30 niĩ tondũ wĩ mũndũ wendete Ngai na ndaigua wĩ mũhonoku na mũhoyaga Ngai tũhoyaga ng'ombe rĩu wĩ mũhonoku kũngĩra na Ngai wanyu nĩ njũĩ ndangĩkũraga nĩ egũtũria muoyo tondũ nginya mũkĩina nĩ mugaga ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo koguo we ndũĩ ndũgũkua rĩu rĩ handũ ha ũrute wĩra mĩaka 30 ũkarĩkia wĩna mĩaka 60 ũcokanĩrĩrie cikinye mirioni icio kwendaga ikũmi rĩ kana 12 rĩ kana 18 rĩ handũ ha wĩke ũguo rĩ niĩ rĩ mũthenya ũrĩa ndakwandĩka ũmũthĩ rĩ nĩguo ngũkũnengera mirioni ciaku 30 ũrutage wĩra itegũkũrĩha kora gĩthe kana twĩ ngai-inĩ I'm doing a service you cannot laugh when a minister is ministering never seen that thikĩrĩirie thikĩrĩirie no ambia gwĩcuka i ngaigua ndĩ na ruo nĩ ruo nĩgetha nguone gĩtũmi kĩa Ngai kũreha gũtũnengera maũndũ cash atũrehaga kahora ũingĩre ho ũrĩhwo mirioni ciaku 100 iria ũgĩkorwo ũthũkũmĩte thĩinĩ wa mĩaka 30 mirioni cigana rĩmwe nĩgetha rĩu wĩna mĩaka 30 rĩ ngune mirioni 100 wambie kuonjorithia nĩgetha ũkorwo wĩna time ya gwaka nyũmba cia ngoroba no citũre no rĩu kĩrĩa ũrĩkaga we rĩ ũkage wĩra daily ona ũngĩkarwara ũkĩiguaga ũru ũgokaga ta ũngĩbutwo although ona ũngĩhĩtia ũtige wĩra ndingĩ gũtirĩ ũndũ ingĩgwĩka ona ũngĩhĩtia ũkue gũtirĩ ũndũ ingĩgwĩka Tondũ ngũrĩhĩte. tondũ ndakũrĩhire rĩu rĩ nĩgetha mekwenda ũguo tuoe moko ithuothe ũnengerwo ta njĩra atĩrĩrĩ Friday hwainĩ rĩ Na kwĩna njabu rĩ, na university nĩ magomete rĩ, na wĩna mbia milioni magana university handũ rĩ, no ũthiĩ wĩra ũcio handũ na soja nĩ mũragiana nake na wĩna homa nĩ ũrakorora mwana waku anga nĩ athiĩ rũraya ũcoke ũthiĩ wĩra. Aca. No ũthiĩ wĩra ũcio faithful for 30 years na ndũngĩthiĩ mweri mangai ndũngĩũthiĩ na ũgĩkinya hĩndĩ wone nĩ mara- In fact, nĩ mbeca icio rĩ- marakũhũthĩra ũru. O harĩa makũnengerera noho wagĩra thayũ. Noho wagĩra. Ndĩrutaga wĩra itekũrĩhwo. Na nĩho waga bata wa kũruta wĩra na wone tarĩ kũnji waste tondũ rĩtũraga ũrutaga wĩra rũcinĩ wekĩra ngari yaku maguta ũgathiĩ makuu nĩ kũhũthĩrwo ũru ũngĩ andũ aya nĩ makũhũthĩra ũ. Reke nĩkĩo mũndũ eyũraga na mbia cia charity atĩ Ĩĩ. wahotana mirioni Ĩni. nĩ areyũraga. Rĩu nĩgetha ũtũre muoyo kwa mũhĩndĩ rĩ, Ĩĩ. handũ ha kũnengere mbia wandĩkwo wĩra rĩ, Ĩĩ. ũrutaga wĩra akũneage installment o mweri ũkainũka ũgathiĩ ũkahũthĩra ũkanina nĩgetha ũroke mweri ũyũ ũngĩ wĩ mũharu ũmotivĩtwo nĩ kwaga. Koguo mũtirĩ mwahonoka biũ ũndũ mũngĩhokerwo nĩ andũ acio matoĩ Ngai. Nĩkĩo tũneagwo kahora onake Ngai nĩkĩo atakũneaga kĩrĩa wendaga tondũ nĩoĩ ũhano wa andũ acio ndũngĩroka wĩra. The great deposit. Deposit is small but it is great. Nĩ ũhoro mũnene. Mũtara akiuga thĩinĩ wa rwĩmbo rwake atĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gwĩka atĩa? Ya gũthethũka. Ya gũthethũka. No ĩndĩ rĩu ndoiga nĩ sorry Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Very true. Ũcio nĩ wĩra mũnene mũno. Ũcio nĩ wĩra mũnene mũno. Na nĩguo wĩra ũrĩa wa bata tondũ athuri aingĩ rĩ, barũthi witũ, athuri aingĩ marutaga wiru magĩkua. Ũkandĩka wiru ũrĩa mũnini na ũkandĩka mũkaguo na ciana, no ndũngĩreka mũkaguo amĩone. Ũkamĩhitha ũkaruta agĩkua. Nĩ tondũ ũngĩhĩtia ũhikie mũndũ thaa ici, ndĩmwahikania, mwĩ kanitha-inĩ harĩa mbere mũkĩrwo I do. Na mĩamwĩhĩtaga atĩrĩrĩ, tũtigatigana nginya ũmwe witũ agakua. Koguo angĩkua nĩ mwĩtĩkĩrĩtio mũtiga? Mũtigane. Rĩu mwehĩta oro ũguo rĩ, mwanengerwo marũa aikia harĩa aikagia rĩ, certificate rĩ, ndagĩka oro ĩyo rĩ, handũ ha kũmũnengera tu kĩrĩa rĩ, certificate ya wedding rĩ, marriage certificate rĩ, marĩa arĩkia kũneana, rogumbuka ũkaneana. Ĩyo okorwo nĩ wendo biũ, angĩkorwo nĩ wendo genuine, na nĩ wendo tondũ rĩrĩ, hĩ, ĩ ũkĩmumunyĩra mũndũ mbere ya mũtungatĩri ti kwenda ti kũmwenda, okorwo ti waganu nĩ wendo. Nyona andũ ngirĩte ũguo nginya ndĩna kanjũ, atĩ you may kiss the bride. Atĩ may now the groom kiss the bride. Ona matiugaga atĩ may now the pastor kiss the bride, tondũ nĩ wakĩruta igongona. Kana may now the ushers. Nĩ may the groom. Hĩndĩ ĩyo mekaga maũndũ macio rĩ, yani nginya ũkonekana kũmumunyana mbere ya Ngai nĩ tondũ mũthingu. Na korwo nĩ ũndũ mwega rĩ, magĩka nginya Sunday rũcinĩ makĩruta wĩra. Mwathani agoca, mũthia wakwa haha, and now may kiss the bride. Ndiũĩ nĩkĩ ĩkoragwo arĩ holy hĩndĩ ya ũhiki, no mũthenya ũngĩ nĩ evil. Ti understand. Na no wega tondũ no korwo ndikĩrĩ mũkũrũ. Ndagĩka ĩyo rĩ, andũ marĩkia ũguo nginya ũkamumunyĩra baranda ũkamuoya ũkamũhiũria ũguo mwĩ mwĩ kĩrĩa rĩ, photo session rĩ. Nginya ũgatigwo na make up gũkũ. Ĩĩ ũtigwo na make up nginya gũkũ. Na ndũgũthiĩ mũndũ ũgĩkũria. Ndagĩka ĩyo mwarĩkia maũndũ macio mothe rĩ, nginya kũhingũra mũrango atĩ aingĩre, ndingĩingĩra. Na tũngĩthiĩ haha stage harĩa tũkĩoya ngari cia gũthiĩ na kĩrĩa na mwĩhoko, ũrothiĩ ngari na mwĩhoko, ikanga wĩra ikanga ehera. Ti hingũrĩre wakwa, ona hingũrĩre waku ikanga, ũhingũre mũtumia waku ngari, mũngĩtigwo hau. Kwanja wĩingĩraga mbere okage na mũrigo na ciana. Ndimenyaga wendo ũcio wathire kũ. Kĩũria nĩ gĩkĩ. Nyendaga kwĩyũria kena ndũkoe. Angĩkorwo nĩguo kũhana rĩ, na nĩ ũmwendete ũguo wothe, atĩ mĩtugo yothe nĩ ũreka nginya mbere ya aciari, na mbere ya Ngai, na mbere ya mũtungatĩri rĩ, mĩtugo yothe mwĩkaga rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga woe atĩ indo ciakwa ciothe nĩ ciaku, na ciaku ciothe nĩ ciakwa, na nĩgetha wĩtĩkie nĩguo rĩ, ndakũmunya itegũconoka, nĩgetha wĩtĩkie nĩguo rĩ, ndatiga arĩa angĩ othe ndakuoya, ke nginya marũa maya, ita marũa maya ndaneo nĩ Jesu, ndaneo nĩ pastor, ũkamũnengera, agakũnja, agaikia igoti-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũmwendete, nĩ ngenda kuona mũthuri anyitĩte nginya logbook, ona ĩno nyita. Ona gataito ka mũgũnda Ona gataito agũrĩte matarĩ gaka hamwe. rĩ, ikerwo ai rĩ, ke matineanaga. Gaikara kahihinyĩtwo ruototia nginya mũthenya wakwa ũtigĩtie thikũ inyanya ũkue, atĩ ona mũtumia angĩkũraga ũrĩ o mũkuo already nĩ gũgũteithia kuma gũkũ thĩ. Wamenya nĩ ũrakua rĩ, ũkaruta wiru. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũmenyaga ũngĩmũnengera mũthenya wa ũhiki, egũkũhihinya ruototia ũtukũ, ahihinye ũguo ta thimũ ya Nokia. Ndũgĩkuona kĩo. Ta thimũ ya Nokia ĩragamba tu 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 tu, ũhihinywo ũguo, ũhurũkio nĩ mwathani ruototia, nĩgetha ona wakua rĩ, ũmenye nginya gũtirĩ mbegũ ũhandĩte nda-inĩ yake. Arĩa ũgathirange oro ũrĩa rĩ, akahike kũngĩ na athiĩ na taito ciake, no akũhurũkie. Nĩkĩo wonaga twetagĩrĩra nginya rĩrĩa ũramenya atĩ rĩu thaa ici Wĩna mĩaka 90, mũtumia ena 88. Rĩu ona angĩhĩtia akũũrage, gũtirĩ gwa kũhika. Egũkirĩrĩria haha akirĩte na ciana, magakua. Nĩguo mũneaga. Agatigara 70 Ĩĩ. 80. Ta imagine no korwo nĩho Ngai witũ twamũkinyire Ngai witũ tondũ nĩamenyaga ũndũ ũyũ. Thaa ici wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo, ũngĩhĩtia ũneo gĩtĩ kĩa ũnene Kenya, na ũneo kambuni ya mbathi cikuage rĩtine yothe, na ũneo ngoroba inyanya mwĩhoko na mwĩki na kũu guothe, na ũtuĩke nĩ woreka maũndũ macio mothe, no korwo barũthi witũ, no korwo no ũremwo nĩ kũni host haha. Ũngĩcaria andũ angĩ mani hostage a level yakwa. Niĩ thaa ici Ngai angĩndua mũndũ ũigana archbishop, na ngorwo ndĩna mũcabara ngũkĩte naguo, ndigwĩciria no tuonane haha. Ingĩrarĩ harĩa Benny Hinn ararĩ, nĩho tũngĩonanagĩra nawe. Ĩĩ, ndĩna kwanja nja, ndingĩkĩra gũkũ thĩinĩ mũtikanjũrage, na tũtingĩhihia rĩera rĩmwe. Ingĩũka gũkũ na gas mask, nĩgetha hihie oxygen yumage ĩriko ĩthiĩ ta mahũri. Ngai amenya ũguo, mwĩtĩo thirathire. Ageka atĩa? Agatũneaga o kahora, tondũ angĩruta wiru yake atũnengere, aingĩ aitũ no tũmũrage. Ti gũkua angĩkua, nĩ kumanwo nake. Na twĩtie divorce tondũ wiru nĩ twĩgwatĩire. Nĩ kũrĩ mangiuma kwa Ngai nĩ kũheo. Nĩ ũndũ wa mũtugo ũcio rĩ, Ngai atũneaga oro kahora. Ndũkamake nĩ kũneo oro kahora, Ngai ndangĩ entertain gũkũ lose. Na, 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 na o mũtaro ũcio rĩ, Ĩĩ. akiuga menya kwaramia makũmbĩ. Good. Ngai ndagagwĩtia ngoro yaku. That is it. O kahora-inĩ tu. Tondũ O kahora-inĩ tu. mwĩtĩo na mwanangĩko Nĩguo iciaraga. ũtũmaga. Nĩguo ũtũmaga iciare mũthiro. Nĩgetha ũgagĩthiĩ o kahora ikereka rĩa rũhĩa o kahora tu, o kahora tu. Nĩkĩo ndĩrenda kwaria. Angĩkorwo he mũndũ Ngai aneaga kĩndũ na deposit, na agakũnengera na installment, akaruta deposit nene na tũ installment o kahora, ndũkanende akũnengere cash. Nĩ ũkorwo thĩinĩ wa cash nĩ harĩ gĩkuũ. Tiga gũkĩria hau please. Ndigũkĩria. Tiga tu. Ĩĩ. Ona ndahinga kĩrĩkanĩro. Na nĩ ndahinga gĩkĩ. Hakĩria hau rĩu nĩ ũkũhĩtia. Nĩ wehia mũno. Nĩ tũkwaria. Reke ngwĩtĩkĩrie tirihe. Ĩĩ. Na I think before hoete no wega hihi gũtũtarĩria harĩa mũndũ angĩũka mũthenya wa Sunday Ĩĩ. na maybe programs ciaku. Na ũrĩkĩrĩrie na namba 10 tũhoe. Thank you mũno. Ndakena mũno nĩ In fact, kũhe kanya. intro-inĩ ndũ ona ndũnoiga kũrĩa ũhunjagia. Rĩu rĩ, intro We assume yakwa rĩ, that we know. intro yakwa rĩ, ona ngwendaga ĩthiĩ ũguo. Ĩĩ. Na gĩtũmi kĩu rĩ, Ĩĩ. he ngerekano heanire, na ndinaheana gĩtũmi. Ĩĩ. Njugire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. na nĩkĩo menyire ndaga kũheana, Ĩĩ. kũrĩa ndutaga wĩra kana kĩ. Ĩĩ. Tondũ njugire ngari ĩ haraihu rĩ, Ĩĩ. yambaga kũmenyekana mũmĩthondeki, ũtanamenya mwene yo. Koguo mũtugo ũrĩa mwega rĩ, tiga na ndienda tũcenjie atĩ show ũrĩa ĩthiaga, Ĩĩ. no ni ũcio mũtugo wakwa. Ti wa JCM kana wa barũthi, Ĩĩ. nĩ mũrũgamo wakwa, ĩyo nĩ disclaimer. Ĩĩ. Mũrũgamo wakwa nĩ atĩrĩrĩ, tũke haha Ĩĩ. twarie cia Ngai, tũrĩkie na ithuĩ. Ngai onekane. Ambe onekane. Atĩ ona korwo thĩ nĩ yathira itoigĩte ndĩũ rĩ, andũ mekorwo moĩ ũhoro wa Ngai. Tondũ ngari yambaga kuonekana mũthondeki, ĩtanamba kũmenyekana nũ wĩnayo. Nyambe ĩmenyekane nũ wanyũmbire ũhoro wake. Ĩ nĩ ũngĩthiĩ mbere ya president, ndũngĩthiĩ kuga atĩrĩrĩ, I, Reverend Mũrĩithi, I'm happy to be here before you president, kũu nĩ kũgũrũka. Ũngĩkinya mbere ya mũthamaki, ndwĩgwetaga, ũrĩkagia nawe. Wambagĩrĩra na mũthamaki. Thĩinĩ wa address ya mũndũ ũhetwo gĩtĩo, ugaga atĩrĩrĩ, Your Excellency sir, the President, and Her Excellency the First Lady, Your Excellency the Deputy President, and Her Excellency the Second Lady and the Second Family, Their Excellency all the governors who are here, guided by the governor of this county, Nabakina, Excellency the ambassadors, honorable members, ukaheana the members of the political leaders, members of the business communities, religious leaders, ugathiĩ ũheanĩte mabibi na mabwana. Warĩkia ũguo ũgauga atĩrĩrĩ, I am the MCA of this place. Kwambe gweta arĩa angĩ, werigia nawe. Ona thĩinĩ wa show. Reke nyambe njarie ũhoro wa Ngai, ndĩkie nawe. No tũrathoma. Ngũria nĩ gũthoma haha. Nĩ njaririe ũhoro wa gũthoma. Ĩĩ. Koguo ngĩtiriha mabibi na mabwana na the excellencies, Ngai nĩ amwendete nĩ gũtũhe kanya. I was so satisfied to be here. Yes. Na ona ũhoro ũcio twaria nĩ wanenehera mũno. Na nĩkĩo ona ndigũbangĩte. Korwo nĩ ngũbangĩte ngiuma na verse cigana ũna. Yeah. Ndaririkana tu verse ya the great deposit. Ĩĩ. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩa goro. Na Ngai atũnengeraga o kahora tondũ ndangĩenda kwaga gĩtũmi gĩa gũkanoka rũciũ. Yes. Angĩtũnengera ciothe no age gĩtũmi. Anake rĩrĩa maroiha airĩtu na magathiĩ magaceranĩra, kana mũirĩtu angĩthiĩ kwa mwanake, na nĩ mĩtugo rĩngĩ tũtona tarĩ mehia, no nĩ wara mahũthĩraga, nĩ athiaga kuo hĩndĩ ya kũinũka agatiga charger nĩgetha one kanya ga kũmĩcokera ndakorio aiyĩra kĩ. Nĩ athiaga agatiga burana. Na athiaga na burana, gũkagĩa ũrugarĩ akamĩtiga akainũka atarĩ. Rũciũ akĩgĩa burana rĩ, agathiĩ na jaketi. Na tondũ ndangĩkĩra cierĩ rĩ, agatiga ĩmwe. Ndagĩka ya mũico nĩ athamĩire kũu. Ngai witũ endaga gũka o kahora, agatiga kĩmwe akagĩra kĩmwe. Nĩ kũ deposit o kahora. Ũngĩ deposit o kahora one day, nĩ ũnagi kĩndũ kĩarĩ gĩaku ũtekwĩgũmĩra mũno tondũ ũrĩhaga kahora. Ngai witũ akũnengerete kahora tondũ nĩ endaga gũthamĩra gwaku, agatiga igoti, agatiga kĩna. Nĩ endaga gũkanathamĩra thĩinĩ wa wĩra waku. Ũguo ekaga o kahora, ndarĩkĩtie nawe. Na Ngai atoigĩte tũkue. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi Ndirangu, na ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akahe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Ndungataga na kanitha wa JCM kũrĩa mwena wa Rware, mwena wa Nyĩrĩ. For now twĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ DEB Primary School, cukuru wa DEB District Education Board Primary School, ĩ opposite Kamũkũnji, ĩtagwo DEB Muslim Primary School. Nĩkuo tũratungatĩra Ngai kanitha wa JCM Compassionate Church. Na Ngai no egũtũteithia tũkorwo tũtarĩ ho. Kũngĩkorwo na nyamũ ĩno video ĩno tondũ nĩ ĩgũgĩtũra mũno online, ngathiĩ ningĩ ũmĩone hĩndĩ ĩngĩ, no ũkĩende kũmenya kana nĩ twagĩthamire, ndũkanagĩũke wĩkore kũu cukuru wĩna arutwo, no tũgũthama Ngai akĩendaga na ihenya in a week, in one week or two. Koguo no nyende ũtũcerere oro kũu, I still have my number, na namba yakwa nĩ 0723 575263. Namba yakwa nĩ 0723 57 52 63. Maũndũ ma mataro, maũndũ ma kwaranĩria, maũndũ megiĩ kũrathima indo, nyũmba na motungata mangĩ, njarĩria hau ũtanamba kũ mess mũno, ũtanehĩngĩca. Oya ũgĩ na ndũkanawendie. Take wisdom and knowledge and sell it not. Tũcemanie haha hĩndĩ ĩngĩ Ngai witũ angĩenda, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwenjera ũndũ ũyũ, nĩgetha tũtikanakinye hĩndĩ tũhĩngwo nĩ Ngai. Maandĩko moigaga Roho Mũtheru ndagatũhĩnga tũgĩtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngai amũrathime. And may God make sure ciugo iria twaranĩria na iria ũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ wĩ gũkũ ona wĩ thĩ cia kũraya harĩa makĩria maũndũ maritũ, mũndũ wĩ njera, mũndũ wĩ cukuru, mũndũ wĩ thibitarĩ, mũndũ watũma Ngai aigue ciugo ici, menyaga kĩũni kĩnini ũhetwo no gĩkorwo ti cash nĩ deposit but it is a great deposit na one day nĩ ũkarĩkia kũrĩha na nĩ ũgakenerera kĩrĩa Ngai akũhete tondũ gĩtingĩongererwo maithori kana ũtunywo. God bless you. Asante sana. It's my honor. Nimeshukuru. Gũka kũgathĩrĩria Ngai mwena ũyũ Ĩĩ. nĩ tondũ nĩ twamwarĩrĩria Ĩĩ, ũmũthĩ mũno. mũthĩ nĩ twamũhunjia Ĩĩ. na ona harĩa arĩ nĩ aigua nĩma nĩ twaria ũhoro wake. Very true. Ĩĩ. Na kĩu nĩkĩo ingĩanji andũ arĩa maratwĩrorera Ngai twende kũmenya ũhoro wa Ngai mũno tondũ ũcio nĩwe main. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ tũratuĩria maũndũ ma ũgĩkũyũ, tũgatuĩria ũhoro ma maũndũ ma artificial intelligence, tũgatuĩria maũndũ ma corona yathire kũ na yoimĩte kũ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa yathire na kũrĩa yoimĩte. Ĩĩ, yoimire ũguo. Tũgatuĩria disease X ĩno ĩrerwo ĩgũka nĩ ĩrĩkũ. Hena maũndũ maingĩ mũno tũtuĩragia. No tũtangĩkĩrĩra mũno gũtuĩria Ngai mathaa maingĩ. Tũhe Ngai mathaa maingĩ na twamũhe mathaa maingĩ nĩ tũkũmũmenya na twĩke kũringana na nake. Tondũ twagaga gwĩka kũringana nake because we spend less time kũmũmenya. Na tũkĩrĩ na manyu. Ĩĩ, ĩ haha. Ikaraga nayo, mĩcerage, mĩng'etagie, ndĩngĩkũhĩngĩca. Nĩ maita maigana ũroraga, by the way. You know, social media nĩ ũingagĩra, ũdownloadĩte nginya Bible thimũ-inĩ yaku. Ũingĩraga WhatsApp, ũkirikaga WhatsApp yaku maita ta 200 kana makĩria o mũthenya. Bible ũmĩkirikaga maita maigana in a day? Most likely ona ndũkirikaga. Ũririkanaga kwagwetwo humbũriai. Ũkaririkana ya, ĩ nĩ ndĩ Bible, ona ndũkoragwo wĩ sure. Koguo wambaga gũ confirm kana nĩma nĩ wa download kana ĩrĩ oho. Kana thimũ ĩkũririkanie, That is it. application list used. Ũkathiĩ ũkona Bible used 3 years ago. Atĩ no no ũmĩeherie wongongerere space tondũ nĩ ĩrarĩa space. Toguo e app ingĩ ciheaga mũndũ verse of the day. Koguo nĩ irutaga gatuni rĩngĩ karakaragia mũndũ. Nginya ũgakahoria nĩgetha ndĩgakũririkanie. Wamba ũkeheria hakuhĩ ũhorie thimũ. Seriously? Ũreciria mũndũ ũcio wekĩrire kanyamũ kau ndamenyaga ũrĩa areka. No gĩkĩririkanio gĩa ndwĩrĩga kũhingũra app ĩyo nĩ tondũ verse of the day ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ nyandĩke thĩinĩ wa Bible. Wahingũra app ĩyo nĩ hakoragwo na verse of the day. No nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wamĩthondekire nĩ amenyire bado ona ĩkĩrĩte hau ndũkũmĩona. Akona reke akũririkanie. Ĩkerehe. Na gatiuni keho very unique. Na gatuĩka disturbance. Ĩĩ. No na ũreheirwo kau kahana o aramu ĩrĩa ũcetaga ĩgũkĩrie kũhoya. No nĩ kwĩrĩga okaga karakwĩra ũndũ ũrĩa ũtendete kwĩrwo. Kwanja gataimaga. Ĩ gataimaga o rĩrĩ wathiĩ kwĩharĩria. O rĩrĩ wĩgetete Kana wĩ wĩhia-inĩ. Wĩharĩrie kwambĩrĩria wĩhia rĩ, o rĩrĩ wambĩrĩria wĩhia wegeta rĩ, ũkona kaingĩra ting ting atĩ Ngai nĩ arakuona nginya mara-inĩ maku ũkarigwo aki ai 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 ai. Ndũkarĩkinye mwĩrĩ nĩ kũrorwo mũthee. So thank you so much, Reverend Brady. Nĩ gĩkeno gĩakwa ũngĩcoka o haha tũhunjie Ngai ũcio. Amen. One thing about you na nyendete nĩ focus ya kĩu tũraria. Ĩĩ. Tondũ nĩ ngenaga hĩndĩ ĩyo ũrafocus atĩ kaũndũ kau nĩ ũgũtiga mũndũ ũcio nĩ anyita. No he mũndũ waragia maũndũ maingĩ ũkarigwo exactly nĩkĩ ekwaragia. Ũhoro ũcio wothe rĩ egũtwara kũ? Exactly. Kana warĩkia ũkarigwo nĩkĩ tũkwaragĩrĩria exactly. Anyita. So that ka focus nĩ ndĩkendete mũno tondũ na niĩ nĩ nyendete ndĩ mũtuĩra tuĩria. Rĩu koguo nĩ nyendaga ũndũ ũgatiga wanyingĩra mũno atĩ ũndũ ũcio ndaririkana ũhoro wa Nuhu, ngaririkana thĩinĩ wa kĩhunjio ũhoro wa irĩtu rĩake, Ĩĩ, akiumwo. Ũndũ ũcio ũkandaũkĩra atĩ nĩ njeterere no korwo hena ũndũ Ngai arenda Hena kwamba mũthiro gwĩka. Hena mũthiro wĩho na Ngai nĩekũmenya kĩndũ gĩkĩ, tondũ Ngai angĩhe ngari na ndĩrĩ gwa gũpaki paki nja ĩiywo magũrũ That is it. Nĩ ũru kũu ambĩte gũtiga nĩgetha nyone gwa gũpaki. Good. Ta rĩu no akorwo we he biacara wendaga kũiga before COVID na ũgakora COVID nĩ yabetirie andũ arĩa maigĩte biacara icio mũno. Tokorwo Ngai ndendaga wige hĩndĩ ĩyo, nĩ amenyaga hekorwo nĩ egũka. Rĩu wona yahetũka rĩ, Tiga kũnjokia ruti ĩyo, ndũkende kũnjokeria ruti ĩyo, tondũ ona ũkĩngeragia rĩ, na njũĩ ndagĩtarĩ nĩekũhũra na ekũhũra no wega rĩ, nĩekũmuohera rĩ. Second imwe njuge atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ wathire kũhoya kĩ visa ya gũthiĩ China na tũkĩhoya kanitha-inĩ na akĩruta nginya igongona na nowe wetũmĩte, ndiamwĩtĩtie kĩnya kĩrute igongona ĩ Ngai ake nyoe visa na twahoire nginya ngĩmũprofesaĩra, ngĩmwĩra mbingu imekubali, nĩ ũrathiĩ. Athiĩ kũrora visa akiumwo, andoraga ũguo akona tarĩ mbwe ĩrarĩ igwa anyararire nginya akona tarĩ Ngai kwanja ona ndikirĩte ũkona tarĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ndungata ĩyo ndĩiguaga Ngai. Akĩrakara ma nĩguo na nginya nginya atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ akũiguaga no makwa ũhoire ũrarĩtie kĩũndũ ndũkwendaga thiĩ no hatikĩrĩ thĩna. Nĩ arakarire nginya thimũ ciakwa ndoire rĩngĩ only to notice oimwo visa tondũ athiaga China kũgĩra mũrigo na kũrĩa agĩraga kwarĩ Wuhan na ahoyaga mũrigo, ahoyaga nyamũ icio 2019 tũkĩrĩkĩrĩria rĩrĩa kwambĩte kũgwetwo COVID, no ndĩagwetetwo mũno. Kũrĩa agĩraga nĩ gĩkuũ kĩamwetereire. Ngai akĩmwenda nginya akĩmuma kĩrĩa ekwendaga kũgĩra nĩgetha ndagakwanĩke gĩkuũ-inĩ. Ko Ngai no akwende na Ngai no akwende nginya akuime akume nĩ ũndũ wa wendo ũcio. Ĩĩ, tũtigĩte atĩ nĩ ũndũ wa Ngai endire kĩrĩndĩ agĩkĩhe. On the flip side, nĩ ũndũ wa Ngai endire kĩrĩndĩ harĩ kĩndũ akiumire. Reverend, rĩu rĩ, please Tũkinyie hau. Kĩa gwĩtĩkĩri winũke tondũ we waĩthiĩ na mbere gũikara gũkũ. Tũgwaka tũthũnũ tũtũ kamwe gaku na kamwe gaku Rĩu na kamwe ka ũikaragia haha. Elijah. Tũikaraga haha kĩrĩma-inĩ. Rĩu mũgĩe na mahinda mega, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you so much, thank you nĩ gũcagũra gũtwĩrorera. Haha nĩho ũgĩ twendaga kũrugĩra nĩ tondũ sometimes no ũthome maandĩko na no ũthome verse yage gũgũtaũkĩra, no ma wathikĩrĩria haha verse ĩyo ĩthathaũrwo ambie kuona Ngai akoragwo e mwega mũno. No kũndũ onokorwo ugaga gũtirĩ ũndũ agwĩkĩire, wambie kuona, "Ah, mũndũ ũcio nĩ mwega, ona ingĩaga ũndũ ingĩmũgana naguo, mũndũ ũcio tu nĩ arĩ wega wake wa mwanya." Ĩĩ, rĩu koguo stick here na nĩnjũĩ he maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩkũhe o haha nĩgetha ona ũngĩkaga maũndũ maingĩ ndũkanage muoyo. Ĩĩ, na nĩ tugaga ona before muoyo-inĩ ũkinyĩte nĩ ũbataire gũikara wega gũkũ thĩ na ona ũkĩonaga muoyo, tondũ ningĩ ti ũkĩhonoke mũno ũrarĩre, ti ũhonoke mũno wage gwa gũikara, ti ũhonoke mũno wage kanyũmba ga gũkomborithio ũngĩonaga mbeca mũico wa mweri. So we will training you how to live here ũrĩ ona Ngai na still ndũkanorwo nĩ muoyo. Wanyita ũhoro ũcio? So God bless you so much. Make sure no subscribe na nĩgetha maũndũ marĩa mothe maroka haha ndũkoranagwo namo. Courtesy tabarĩra ĩno wareherwo nĩ Express Terrazzo Center, arĩa marĩ kũrĩa bypass. No ũmacerere ĩkorwo nĩ ũraka nĩgetha wĩkĩrĩrwo terrazzo harĩa hothe ũngĩenda thĩinĩ wa apartment yaku, bungalow kana nyũmba ĩngĩ o yothe ũngĩkorwo ũraka. Anĩria na ũkũhetũkĩra 0798 333 000. God bless you. Bye bye. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCL acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwĩ menja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass, Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.